doing, man? Weka wega nĩwe ũreika, ndirĩhaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ. Njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Ye, jeka na jeka itire maruru. Haya ya ya, tamu tena na sana. Ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ, na nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. Ngoro yakwa ĩrenda Thayo, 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 thayo. Na nĩ kwĩragwo ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka mũthenya wa ira ndĩrakĩrĩ handĩ nyika. Tũrakĩhũria niĩ nawe mũthikĩrĩria tukiwa pamoja tena sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndauga ndingĩthiĩ ndeika rĩngĩ, never ever. I have a special guest with me here. Ah, leo ni kuongea kizungu mrutu. I have a special guest with me here today. Ai, ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ ndiahorie gwake, kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koya. Haya basi, na itana murehe, itana murehe nä ngwenda nyambe ngå biru oro igä peke yake nä twakåra wona bathi na yaku ihå yakåra kiri muthenya wa Tuesday ni kusonga ni kutoka tunasonga naye hadi tamati. Na wewe wewe gadhui uma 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 kwe kuja kufanya nini hapa sasa? Mjogona, tuliza tuliza boli pande ile mwingine tulipe bila, alafu kisha na maana juke kurehere guest of today. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mũrĩmi, Eurochem na Weedless ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavokado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ, amu mbura yarĩkia kura naguo mũrimũ wa coffee berry disease, nĩguo CBD, nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩyo ndawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ rita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Agrovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Kambuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe, na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo lipa ubebe, na wona walipa ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa 2. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wananchi wajenga nchi, kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia, nutrition fiti mloshibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fiti. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũcio niĩ wa mĩrori ĩgakara kuo nĩko gathũkĩria mũciĩ nĩko gatũma nyina wa ciana agĩe ngoma agakorete ũrĩrĩ-inĩ na tigake na karanunga mara cia kũiguithio nũ cua kuria nĩũgũthaithĩra ũyũ inyie mũruma nĩ kũrĩa tũikaraga nĩimba nĩaoyaga kĩndũ narĩ gwake kamũnengereria andũ kamwanya-inĩ na hau no mbĩa yageririe gakuo coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa inie nĩ mbĩa mũthenya ũcio kũigua mbĩa kũnjĩka ũguo nyina wa ciana athiĩte kwa mũrũ wa nyina tondũ mũkarĩ mũciĩire wa thikũ ithatũ akamũhiũhĩrie thikũ igĩrĩ agĩcoke ũcio thĩna nake caitani wĩtĩkie ti kamwana nyina wa ciana oire thimũ akĩhũrĩra na tondũ ndarĩ mbici ndiaiguire gĩtana caitani akĩona kamweke atũhĩtithanie coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa nĩ njũru ĩno agĩkũeherera agĩkũenia atĩ nĩagire kuoya thimũ ndũnyuma na mũndũ akiuma kwa mũrũ wa nyina toyũ atemwo ona iria atigire riko na ndauge agĩthiĩ akinyiria hana biribiri kũrũra nakuo kũimbaimbĩte gũkĩra mandathi akĩanjia birigiceni caitani e hinya nake gũtongoria mũciĩ waku nĩ wora coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa nĩ njũru ĩno ya mahĩnga. Nyũmba ici tũikaraga ihano ibanda na nokĩo mbĩa ya camba ciregakuo nyina wa ciana rĩndĩ rĩa tũngirwo nĩ koha mbere irio konu makĩũragia wendo nĩ takĩ Njũgũna wa Njenga wa raini saba ndũmwĩre ũyũ kĩmũhoreria kĩmwĩraga mbĩa twĩrie akĩambia kũnuma atĩ ndĩmũteithagia nakĩ atĩ ndeithagia aikia arĩa ngoragwo nao na ndamenya ndirĩ ngaigua ta ingumwo nĩ ngoma coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa coka gwaku tũrere ciana twĩamũe rĩtiarĩ ihĩtia rĩakwa rĩarĩ rĩa mbĩa ya mahĩnga kĩa mahĩnga. Saimo Apex Studio. Ah. Kitu poa, kitu sawa, atiga guthie yarĩ na ihĩtia ĩ yarĩ rĩa mbĩa nĩyo yanjĩkirie ũguo mwĩrĩ ũguo. Joy wa Macaria nĩngũgũtũma onayo ũmũthaithĩre ĩ ahota gũkũigua. Ah. Ah, bas, thank you so much. Ah, good one, good one. Etagwo wa Meruri muna chake. Rwĩmbo rwega mũno ĩtagwo ihĩtia rĩa mbia rũtũkinyirie wega thaa nĩ 8 ĩgĩtuĩka ndagĩka nĩ 25 gũkũ icagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ na mũciĩ nĩ ũtugi no tana aya rĩakwa nĩ Jomo Wanja thĩna gũkurĩte ũmũthĩ ngĩrĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio citũ. Habari brother, brother, how are you? Akĩrĩ ndĩrageithio na twĩ nawe gũkũ. Oh, rĩu ndĩragĩciria atĩ mũndũ mũthikĩrĩria wĩ hau atĩ ũrageithia. We nĩ weũ. Eh, niĩ na niĩ nĩ niĩ. Ya, kabisa, karibu sana. Ĩĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩguo. Mũciĩ nĩ ũtugi no tana. Ehe. Ngeithĩria mũthikĩrĩria. Nĩ wĩmenyerete gũka ũtukũ rĩmwe? Ĩĩ. Maũndũ nĩ magarũrũkanaga. Mũthikĩrĩria ũũ ũtukũ no wa mũthenya? No amwe kũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ watho na mĩtaratara ũkũrũmĩrĩra. Mĩario ya ũtukũ tiyo ya mũthenya. Nĩ gũkũritũha. Aya, mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ. Yes. Ah, tigana nake. Thiĩ na mbere. Geithia mũthikĩrĩria akũmenye. Aja akujue. Mũthikĩrĩria nĩ ndakũgeithia. Na niĩ ndĩrarĩ mũhonoku no ndĩragũire. Reke ngwĩre. Why not? Niĩ rĩ. Ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Rĩkanie na mũthikĩrĩria. Kana ya president. Ĩĩ, Nĩ ndĩkoraga mbekora kĩraũni. Njĩtagwo Ngetĩka. Yes. Kĩrũma Jopalalu. Kabisa. Na ndĩ single mother. Ĩĩ, rĩu ndiakũrire kagui gakwa nĩ gaciarire. Single father. Rĩu nĩ niĩ ndĩracirangĩra. Ĩĩ, ona nyau ĩciarire kĩroko. Ĩĩ. Rĩu nĩ niĩ ndĩracimenyerera. Ũguo nĩ kuonania gwaku gwaku mahiũ nĩ pa. Gwakwa nĩ parĩrĩrie fatherhood. One hu. Ĩĩ, rĩu rĩ. Yes. Niĩ ndĩrahonokete. Wega biũ. Na ndĩraikara ndĩ mũhonoku wega. No rĩrĩ kũrairire kaitarakĩgũire maĩ-inĩ. Ndĩramenya nĩ ndagwa. Ndĩreciria atĩ no nyue ĩ, atĩ ndĩhonokie. Na reke ngwĩre. Yeah. Kumbe gũtubĩra nĩ kũritũ. Gũtubĩra nĩ kũritũ na nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũguo. Ngamenya we ũtoĩ gũtubĩra ndũkanagerie. Yeah. Rĩu niĩ ndĩragĩthondekire gataũ. Toka wegega. Rĩrĩ. Haha ũragwa ũragwa kũ? Ithuĩ tũtierĩtwo tũratwarwo Singapore. Rĩu ndĩrakĩona rĩu ti Singapore. Nĩ Jenga pool. Nĩ puru. Rĩu nĩ gũtubĩra Nairobi rĩ. Nairobi ũtoĩ gũtubĩra ĩtia transfer. Ona rĩrĩ Ehe. ona tũgĩka kĩndũ gĩtagwo census rĩ Yes. nĩ wora tũgĩtarwo Ĩĩ. nĩ woragio kana nĩ mũrĩ mbũti By the way. kana nĩ kũrĩ meri kwanyu Ĩĩ. kaworagio nĩgetha kĩ Niĩ ndaroragia ndeciragia atĩ maroria ĩ atĩ nĩgetha rĩrĩa ũrĩthiĩ Mombatha rĩ ũmenyeke harĩa ũkũheo. Ndũrakĩonire ũrĩa kĩrakiumĩrire? Ta reke Hau nĩho ngwĩre. mbũti ĩrokagĩra. Niĩ ona kĩrĩa kĩngunĩte nĩ wareti cia andũ. Tondũ Nĩ wĩru wathererio irokagĩra harĩa ndĩ. Rĩu niĩ thaa ici ũguo ũranyona ndĩ mũtongu tondũ ndĩna 200 ma 230. Niĩ ũrona haha ciumĩte maĩ-inĩ. Kwenda mbara we. Mbara ya andũ. Gũkenera gũkenera ũru na rĩngĩ mũno by the way marathire marathire na maĩ na hathara ĩracũngĩrĩrio mũno gũkũ Nĩguo. mwena wa Nairobi na icigo ingĩ ngũrani ngũrani. Ĩĩ. Na hathara icio rĩ kũrĩ o andũ cigunĩte Tondũ tondũ onderi he kĩrĩa ĩgunaga tondũ he gathuri karaumire o gũkũ. Wĩte mũthuri. Ĩ nĩ gathuri. Ĩ, kau nĩ gathuri. Arĩa wetagwo nĩ turako. Getagwo kaminja. Kaminja rĩ hĩndĩ ĩyo kũroiraga rĩ aroima o haha mũriũ arona tondũ akoragwo Amerika rĩ Yes. akue kaminja handũ ha kaminja tondũ nyũmba yake nĩ ya ndoro rĩ na nĩ ĩrathereririo rĩ athiĩ Amerika. Ukamija kamija mwenyewe. Ĩ, kaminja rĩu athiĩ Amerika. Ah. No kaminja thĩna wake ndoĩ gĩthũngũ. Kaminja oĩ ciugo igĩrĩ yes na no. Akwĩra yes warakara agakwĩra no. Akwĩra no warakara agakwĩra yes. Kaminja rĩ arathiĩ handũ kĩrabu-inĩ tondũ nĩ mũndũ ũkĩnungaga ainũkaga akĩnungaga mũthuri. Ndeciendete ikeno cia thĩ. Ĩĩ nĩ ikeno cia thĩ. Ona niĩ no ndaranĩrio ho. Ndikorwo ndĩ mũhonoku biũ. Nĩ ũhana. Ndĩkorwo ndigĩtie 60% ya mwĩrĩ ya ũmũndũ tondũ mwĩrĩ wĩ gũkũ tũrĩ. Ningĩ ndũkĩhonoka ningĩ mũno mũndũ agũkue wana megũkĩhonoka mũndũ agũkue wana. Ĩĩ. Ona tũtangĩhota kwĩyũrĩria. Nĩguo. Ndagũtiga tũmehia tũnini No nginya ũtigie tũnini tondũ ona kĩrĩkanĩro kiugaga wathinga mũno nĩ ũgũkua. Ha. Ndiũĩ wega ndiũĩ wega nĩ ha no nĩ handĩke. Ndũkaigĩrĩre kĩrĩkanĩro. Ĩĩ nĩ tũkũria tũkũria mũturi wa mũirũ. One hu. Bwana wa Inooro. Tũthiĩ gwĩ Kaminja. Kaminja nĩ akinya Amerika. Ndoĩ gĩthũngũ. Aingĩra handũ kĩrabu. Anyua ya mbere rĩ mũthũngũ oka amũgũthagũtha kĩande amũria are you relaxing amwĩra no. Haya. Aima hau athiĩ akoma nyeki-inĩ. Ĩĩ. Hoka mũthũngũ ũngĩ amũria, "Are you relaxing?" Amwĩra, "No." Tondũ we akĩũĩ yes na no. Ĩĩ, ona nĩ agĩirwo mũno. Yes. Athiĩ rungu rwa mũtĩ orio, "Are you relaxing?" Oiga no. Ona athiĩ harĩa iria-inĩ nĩgetha Ehe. erorere maĩ. Yes. Ĩta maĩ maya maragĩtherera nĩo marathiĩ Amerika. Ona ũngĩenda gũthiĩ Amerika, by the way, ingĩra rũĩ ũgwĩkora o kuo. Tũngĩkĩra rwai. Rĩu rĩ, Kaminja rĩ, akora mũthũngũ akomete hau Yes. akĩnyua juici. Kaminja ona kiugo gĩkĩ arorio rĩ, Yes. ona nĩ ng'ang'a wa Njoroge mũhei ũhoro ũcio. Mr. Baba Win. Akĩona atĩrĩrĩ, akĩona kiugo gĩkĩ arorio, ona akĩorie. Yes. Akĩũria mũthũngũ ũcio, "Are you relaxing?" Aha. Akĩmwĩra yes. Kaminja ekũmũhũra makobi atĩa na ngundi? Amũria. Akĩmwĩraga, we nĩ ũratinda ũgĩathwo nĩ andũ na gũkũ matinda makĩngia tondũ eciria atĩrĩrĩ, relaxing nĩ rĩtwa rĩa Rĩtwa rĩa mũndũ. Ĩĩ. Ekwenda. Rĩu Kaminja Kanyara akĩhũndũrirwo ĩ e gũkũ ararara hema-inĩ. And now you are you relaxing? No. You are working. Twende nayo. Wekeruma joporaro. Keihuria muthenya wa Tuesday, twende nayo hadi tamati kama na jeni tuingie. Flora. Getagwo Furora, ngĩenda tũhikanie kanjĩraga wanjĩ ni ngoja kangũthĩte pusi ndiahotaga kũmugu na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa. Maina wa Tubros, mwendia wa cuma nĩngũhota ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. Kuihuria. Wakamũkũchi na ũramenderia my sister. Urora nyendeire kũhũra ngita wega ta mũgamo mwega twendanire tũtũnanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na ndabibi amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. Andrew Asinflex Kiserian Oyoma anyonetie kanyoni wa ng'ethe. Furo twahĩtania rwĩmbo baba wao ndatiri twarĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia baba wa Furora ikaria mwarĩguo mũtare ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone. O ndagĩka baba witũ ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. John wa Precious Gadgets Kitengela eh? Elija wa Jeni atũire na wetereri gĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ ndatũire kĩrathi kĩa wendo wa Furora gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. One ndio ũcio etagwo kamwana wa jeni rwĩmbo rwake rwega mũno etagwo Flora. Tũgĩtambũra mĩnjĩ ciothe iria kĩrĩa kũrĩa live mwena wa Facebook page, eh? Hena rĩrĩ, hena mũndũ gwĩtwo wa Karingi, nĩkũgeithia mũno makĩria. Ndageithĩka. Na mũndũ gwĩtwo Mr Nungunungu onake nĩkũgeithia mũno, mamake Jaden na Immaculate Ndung'u onake nĩkũgeithia mũno makĩria. Mere ndageithĩka. Asante wega. Kariuki Musuvi wa Kathambi nĩgũciamũkĩra. Kariuki Musuvi wa Kathambi. Kathambi nĩkũ? Kathambi nĩ rĩtwa rĩake. Nĩ ndageithĩka. Akĩrĩ mwena kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũrinjirisi original nake nĩ ndamuona. Rĩrĩa nĩ mbacia mĩtambo-inĩ wega ta wega kũu nĩ kũrĩa live ya Facebook page, eh. Na mũndũ gwĩtwo Ruben wa Mũcorwe aja ngũgeithie mũno makĩria. Ngige wa Solai ona kĩrĩ mũtambo-inĩ wega ta wega ũcio. Ũhoro ũcio wa kũgeithania nĩ ũkoragwo wĩ mwega, no he hĩndĩ ũrehaga thĩna. Tondũ cũcũ itũ he muoyo. Ĩhĩ, yahurũkire. Arohurũka ũhoro witũ arĩ oho. Ũcio ũrahurũkire nĩ kwenda. Tondũ Tondũ cũcũ itũ rĩ, arĩ na mathĩna matatũ: one, gũcũnga, kũriganĩrwo na kũrumana. Acio akorwo akũrumana ũcio ekwa Waiga direct. Niĩ ona ũrĩa nyonaga rĩ, rĩu ti kũndũ gwĩtagwo factory. Factory. Mũndũ akua. Factory. Ĩno ya Kathoreki. Ah? Ĩtagwo factory kana ĩtagwo atĩa? Toka wegega. Mũndũ akua rĩ, harĩa athiaga gweterera gwĩtagwo atĩa? Pagatory. One pagatory rĩu nyonaga akoragwo hau, ndarĩ akĩra hau. Niĩ njugaga ndĩ mũkĩgu. Ũcio ũkoragwo hau. We anga ndĩ mũno. Ũcio ũkoragwo hau na nĩ factory, nĩ kũhĩngĩcwo twahĩngĩcirwo nĩ mũthũngũ ĩgĩtwo pagatory. Ti factory. Nĩ factory. Cũcũ rĩ, nĩngaga nĩ kũhoera cai. Mahoya-inĩ. Mahoya-inĩ ma cai. Etagwo Mĩrĩ Waithĩra Gĩthaiga. Arohurũka ũhoro wa wa Gĩthaiga. Kuma kũrĩa gwitũ Gatũndũ Mũtomo. Nake guka etagwo Wilson Gĩthaiga Hinga. Cũcũ ambia mahoya akoiga atĩrĩ, "Rekai tũhoe nĩ tondũ wa cai. Mwathani Ngai, nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ ũndũ wa cai ũyũ Ngai." Ngari ĩkahĩtũka bara akaiga, "He he he, ĩyo nĩ ya mũrũ wa Kagia, nĩyo me ngari itũra rĩrĩ." Ũgĩthiĩ ũkunda cai agagwĩta nũgũ. Nĩtũrahoya akera Mwathani, "Mwathani bora nĩ ngoma ĩno ĩkũnakarĩtie wena hiti ĩno rũketerera cai ũcire kumbafu." Mahoya mangĩgathira, cai nĩ ũhorire. Rĩu ũhoro ũcio wa kũgeithania rendio-inĩ nĩguo ũrehaga thĩna, tondũ cũcũ oĩ agwetwo rendio-inĩ nĩ mũhurũku. Ona matangatho mainoro magĩthomwo maikuũ rĩ, matua gũthomwo gũthagũthaga guka kĩanda kamwĩra, "Wilithoni, kira tũthikĩrĩrie." Magathomwo magathomwo, hagwetwo Mĩrĩ akoria guka, "Etwo Mĩrĩ ũ?" Akerwo ti Waithĩra. Akauga, "He, nĩ wega." Matangatho mathira akagũthagũtha guka kĩanda akamwĩra, "Wilithoni, Ngai nĩ mwega, tũtinagwetwo." Rĩu ĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndetirwo mĩtambo-inĩ ĩmwe angĩandĩkwo wĩra wa kũmemerekia. Mũndũ ũrĩa twakoragwo nake rĩ, ndegũtinda ngĩgweta rĩ, akĩnjĩra ngeithanie gĩcagi. Ngĩkiuga ngĩrora wega cihandĩte wega thaa 8 mĩtambo-inĩ ĩyo rĩu. Na njoe kamweke ga kũgeithania kura mwena wa Mũtomo Gatũndũ nyambĩtie na Wilson Gĩthaiga wa Hinga, Mĩrĩ Waithĩra wa Gĩthaiga, ngĩgweta bamĩrĩ itũ yothe. Niĩ ngĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ, ndakorire cũcũ akĩrĩra. Ngĩmũria, "Cũcũ, nĩkĩ?" "Ngũire thaa 8 mũndũ ũrĩa uma mĩtambo-inĩ ũguo rĩ agwetire bamĩrĩ yakwa yothe. Rĩu ũguo ũratuona twĩ mbumburu matu-inĩ twerekeire gũthiĩ Ndondora." Marekio akuire. Agĩcoka hĩndĩ ĩngĩ agĩtwo kanitha akĩrwo ahoithie. Ngĩra batha wa hĩndĩ ĩyo etagwo batha Ndũgũ, nĩ ũkũigua managĩ na mbĩtĩ kana icanjama kirengĩ okorwo nĩ kũhe cũcũ ahoe. Cũcũ akĩnjĩra, "Bunda nĩ waratwo." Na nĩ kanitha-inĩ akĩra batha, "Bore nĩ ngoma ĩno ĩkũndakarĩtie." Na ndũkariganĩrwo na mathĩna matatũ: gũcũnga, kũriganĩrwo na kũrumana. Ambia kũhoya rĩ, arĩ ahoere bũrũri. No ũrĩa ambirie noho mbara yambĩirie. Tondũ Handũ ha kuga Shadrach, Meshach na Abednego, erire Ngai, "Mwathani, ithe tio wana Shadrach, Meshach na Abednego?" Ta imagine, handũ ha kuga Shadrach, Meshach na Abednego, araiga Shadrach, Meshach na Abednego. Agĩcoka rĩu tũgĩeterera akire, athiĩ na mbere na mahoya, akiuga, "Baba wĩtagwo Jehova Raba, Ngai ciakwa nĩ thiru, cũthĩria ndĩkĩra Ndũ. iratũ." Raba. Ĩ tondũ rĩu ariga atĩ raba nĩ thiru. Agĩcoka ĩ tũgĩeterera tũigue ũrĩa ũngĩ ekuga, agĩkira. Tũgĩciria nĩ gwĩciria arĩa cirwo ũrĩa eku Nĩ kũriganĩrwo. Ĩ ithuĩ twamenyire atĩ rwagamba akomire rĩu thĩna wa kũmũkĩria. Andũ aya akũrũ maikagĩte mĩaka rĩ. Na metanaga marĩtwa ma original. Ĩĩ. Na he ũndũ ngũkwĩra na ndikũrĩkia. Ũka. We nĩwe ũkũmenya harĩa ũgũbĩndĩra. Ĩĩ. Andũ aya makuaga tene nĩ mũrimũ ũyũ woka ũguo wa mũkingo. Thira kũu. Nĩ ũraigua? Tondũ cũcũ makĩrwo makarute nguo cia mũndũ ũcio wakuĩte. Garake. Cũcũ oimire akiugaga atĩ ũcio ndangĩra. Nĩ ũkwĩi. Nĩ ũkũinũka we. Sawa. Ĩĩ. Mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona ĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya rambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtawa Scrabble na Kindori Poporio Karatina Iracediwa na Flax Collection atĩ tũrĩ o hamwe. Ĩma. Kũrĩa ũkwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ iyũire muku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga ta mweke ũthaki ũmenyage ti kwendwo igego nĩ rĩthekagia itimũ gĩkũra njoki nguo nĩ mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Njoroge wa Ndũndũri ndũmĩrage atĩ tũrĩ o kuo na twĩ sawa matige mbere na wĩrage Maina K ĩwa Maina K bucharĩ harĩa maroro itũrĩ o sawa. Jirani yote akakuja hapa. Ũngĩarĩ ũiru ũrĩrĩmbũkaga atangĩenda kuona ũgĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire o ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. The Volvo shop ngari no ndĩragĩra na wĩre ndarumwa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe. Wajiguĩra ũiru wĩguna nakĩ wethera ironda cianda ciake Ngai ũkwenda gũkua tene nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩhoyagĩra oro mũthenya oetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Dr. Chris ũrĩa health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩgũkũrehera nyongo na HBL. MIMCA ũrĩa Nyĩrĩ no tũgathiĩ Derby Place Karatina. Ĩrima Joyce wa mama ũyũ inima no tũgũtũbora. Ah. Wanja asali Right, thank you so much wajacari kanyeni gakwa wĩhithahitha niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Na niĩ njĩtagwo Kĩrũma Jopalalu. Thank you very much Kĩrũma Jopalalu. Na ngagĩkena nĩ gũkorwo nĩ ũnjikarĩtie kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Ũkangenia by the way. Ehe. Haya nyambe ngũmenyithie atĩrĩrĩ, rĩu no ũgũre indo ciaku iria ũrabatara thĩinĩ wa mũciĩ waku, indo ta thabuni, kũhĩtũkĩra kũndũ gwa Citizen Duka, thabuni, mũtu, mũcere, indo cia nyũmba. Na kũgũra kũrĩa gwa Citizen Duka, na to nginya ũthiĩ atĩ ũkagũre. Haya, to nginya thiĩ. Hapana. Ehe. No ũgũre kũhĩtũkĩra app ya Citizen Duka, kana ũcere thĩinĩ wa citizenduka.com, kana ũhũre thimũ ya WhatsApp sawa sawa. Nĩ 0710 487 487. Atĩ 0710 487 487 487. 487. Wothe wandĩke indo iria ciothe ũrabatara hau ũguo thĩinĩ wa namba ĩyo ya WhatsApp, ũcoke ũtũme na indo ciaku kũreherwo nginya harĩa ũrĩ. Mũciĩ. Ĩĩ, nginya mũciĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩ Citizen Duka rĩ, nĩ ĩkũhũthĩirie gwĩka shopping yaku, tondũ gwa Citizen Duka tugaga nĩ the home of discounts. Are we together? Yes. Citizen Duka, the home of discounts. Discount. Haya basi, he mũndũ mwena ũcio, he mũndũ mwena ũcio ũngĩra tũtambũre. Ĩni. He wakuje naye basi. Makĩrĩ ingĩ biũ. Tamatambũre. Ta rĩu Sara rĩ, Ehe. arathiĩre Thika. Oh. Sara. Sara wa Thika. Thank you much Sara wa Mena Thika. ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wa mĩfugo. Wa andũ. Niĩ tũtirĩ ndũgũ na ũcio ndagĩtarĩ. Tondũ zap zap na nĩ andũ aingĩ mũno mataiguithanagia we nawe. Ĩĩ, niĩ nĩ ngoragwo hĩtanĩtie na andũ aingĩ mũno. Tondũ kwanja mũndũ ũngĩtheca. Ta rĩu hĩndĩ ndathiĩ thibitarĩ ngĩnjenda thakame. Ngĩmĩra rute ĩrĩa kwenda. Akĩoya cindano ngĩmũria nĩ agwĩka atĩa. Akĩnjĩra nĩho ararutĩra thakame. Ngĩmwĩra niĩ ngugaga woe. No ti ũthece. Ti ũrute. Ĩĩ, ti ũrute. Cindano ona ndĩrĩ ruta thithi. Ĩĩ. Rĩu ona wama kwanja cia tene ciarĩ cia gũtherũkio. Ĩĩ, weragwo. Rĩu kwanja ũmenye rĩu wakinyaga niĩ ngĩrũmĩte ndagĩtarĩ wetagwo Karori. Ngĩmũrũma kara wega biũ. Tondũ nake athiĩte kĩrĩa gĩakwa ndati. Ndatheirwo cindano iria ithathatũ. Ngwĩciria na mũrimũ ũrĩa wa kĩrĩa mesmotamia. He mũrimũ wĩho wĩtagwo mesmotamia. O ũrĩa wĩtagwo. Ĩĩ, ũthecagwo cindano ithathatũ na watĩrĩria ũgacokera. Mũrimũ ũgacoka. Ĩĩ, mũrimũ ũgacoka. Ndagĩtarĩ akĩriganithia atĩ Ĩĩ, ndagĩtarĩ akĩriganithia. Akona macindano ma tene marĩ manene. Ĩĩ, kĩarĩ kĩraihu ta bomu. Ehia biũ we. Ũgũthecwo na kĩa ng'ombe. Nĩ ũgũtũkora. Na ona tondũ rĩu atĩ mandagĩtarĩ macio makiuga ũguo rĩ, Yeah. na nyoraga ithuĩ nĩ mwaganu wa gacara. Mwaganu wa gacara. Ĩĩ. Thank you brother. Ĩĩ. Akĩamũkĩre twamũkĩra ngeithi ciake. Rĩu rĩ, mandagĩtarĩ macio ũraigua rĩ, mathecaga andũ rĩ, kwĩ ndagĩtarĩ wĩho Ehe. warokire kũhinga bengi yake. Bengi. Akaunti yake akĩhinga. Ah. Nĩ ũndũ wa kũrakara. Aha. Tondũ arotire ahũrĩtwo nyundo ithano nĩ mũka ũtukũ cia mũtwe. Mũtwe ũgatũka na akahurũka. Rĩu agĩcoka akĩririkana bengi yake makoragwo mandĩkĩte atĩrĩrĩ, Ĩĩ. we turn dreams into reality. Athire akĩruta mbia. Ona niĩ ndingĩcitiga. Arani nĩ ngũruta. Ngũcitwara kũngĩ. Na nĩ kwanja harerwo we turn dream into reality. No raira kĩhũrwo Ĩĩ, kĩhũrwo nyundo cia ũkĩhũrwo mũtwe. nyundo cia mũtwe ũgakua atĩrĩ tũcenjagia iroto igatuĩka ciama mũthuri wake menya niĩ ũyũ ndekũhurũka. Na nĩkĩo ndakwĩrire kũhetũkio watho nĩ thirikari mũtumia akarokaga kĩroko gũkũroka gũka gwaku. Ĩĩ, akainũka hwainĩ. Okage ngarĩ discora. Ĩĩ, ndĩcikora. Ĩĩ, na ũniĩ wakwa nĩ ndĩcikora. Ah, really? Ĩĩ. Congratulations. Ĩĩ, ona gũtuĩka rĩu rĩrĩa gwatuĩka nĩtũgũthiĩ na gũkũ njabi-inĩ rĩ, rĩu nĩ gũbangana tũbanganaga. Agĩrĩirwo ka boarding. Agatagwa iroto ĩ. Mũndũ aikare kwao. Agetagwa iroto. I mean, na iroto nĩ ngũrani ngũrani. Ĩĩ. By the way. Yes. Ta kĩroto kĩa mũndũ wĩna indo rĩ, ti kĩroto kĩa mũndũ ũteyũĩ, ũtarĩ kanyamu. Yes. Tũmwĩtaga mũthĩni wa kangoya. Ũrĩa tũrĩmwĩta no mũndũ takĩrĩ kĩndũ na ikĩrota rĩu iroto atĩ rĩu e handũ swimming pool, atĩ rĩu e handũ e handũ moro-inĩ. Icio icio nĩ cia Kilimani kwambata ũũ. Ĩĩ, na gũkũ rũgongo mwena ũyũ tũrĩ. Yes. Icio nĩcio iroto atĩ akarote na kajuici, akarote na ngathĩti ya magazine, akarota akĩrĩa nyama. No na gũkũ mũkuru kwa Rubeni nĩ ũkĩrĩa mũtura, gũteng'erio nĩ ngui, gũteng'erio nĩ hiti, kũgwa irima, kũgwa irima, Teng'erio nĩ- kũhĩngwo. teng'erio nĩ thigiriri, kũrota nyũmba ĩhĩte. Kũrota nyũmba ĩhĩte. Rĩu mũndũ tarĩ kĩndũ rĩ, ona ũngĩrota rĩu ũkĩrĩa kanyama wega, ũkoraga piro ĩ nuthu. Toyo ũrathĩrĩire. Koragwo ũtanukĩte piro. Na nĩkĩo wĩragwo ũkĩrota ũngĩona kĩoro ndũgathiĩ, ũcio nĩ mũtego, nĩ mũtego, ndũkanathiĩ. Ndũkanakuhĩrĩrie. Tene rĩ, tene twarotaga rĩu, tene mũndũ arotaga mũgĩthaka mũbira na ihe iria ingĩ, nĩwe ngũru, mũkĩhũra penalty rĩ, ũkama we mũtige, kaguthũka harĩa karũgiri-inĩ, ndũkanathiĩ karũgiri-inĩ. Ndũkanathiĩ. Ndũkanathiĩ. Ũcio nĩ mũtego. No ũkanĩka gĩkondoro. No ũkainũka, no ũkĩra wĩ mũhehu. Joshua kamũthamaki oya makara akenda tigĩtie ndagĩka 10. Nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa, ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma, na ndorĩrĩria ĩnyenjere ndeto, ngĩrwo atĩ nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Njũgũna wa Thĩka wa maitũ, Ndũng'ũ wa Karanja Kabro. Nĩnyendaga gwakwa ĩ mũtumia ũyũ, na nokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ, nawe ũgĩtuĩka ĩ mũkinyia ũhoro, ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũhikie. Gakagatuka ĩngĩkahingũra, ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ, rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie, mĩcebu mũciĩ wakwa njũranwo na inegene, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Sikenothia ngeithĩria Toni wa Bandastika ona Karanja wa Ndũng'ũ Knox Villa kĩrwara. Ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndombore, ngũrũra mũrigo kanduagwo biribiri, na tũmaburi tũkũhurũkwo, nĩguo tũmunya tirithĩnji ndathondekaga. Na inyuĩ arata akwa ũngĩkaiga nduka, ndũkanakĩre andũ tũtĩnja mahurũkage, nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ, nĩtũitarĩrwo cia atumia magate mĩciĩ, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Nduka to ĩno ĩthiĩ ũgũre mbere, ingĩkĩiga ndirĩ handũ ndagwĩkĩire ithabu, kuma ndamenya ĩkoma no andũ, nĩndatuire itua nĩndĩhũthagĩra hakiri. Na inyuĩ arata akwa ĩ mũka kũgũra, tigagai mĩario mĩingĩ na nyina wa ciana, ũyũ no atũme ũte makamburu, ndũngĩre makundi kabwere ndũngĩmũrega, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania, ũi kĩoe makara, ĩkĩoe makara, nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Njeri wa Njiriri. Mazeras. Wakane Kawes. Wako White Fashion Sticker. Luku ni ya Koko. Asante wega Joshua kamuthamaki oya makara tukinyire ndagĩka nĩ ithano na gacihande wega thaa kenda twinĩkĩria ithaa ritũ rĩa mbere twĩ haha niĩ Njomo wa Nyathira na niĩ Kĩrũma Joe Palalu tukĩconga nayo harĩ tamati tabarĩra nĩ ya kũihũria mũthenya-inĩ wa Tuesday. Ĩĩ, na atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya. Ĩĩ, na ũmũthĩ rĩ Yeah. nĩguo ciendagio igĩrĩ. Ndũ Ĩ nyamũ ici cikoragwo na gĩkatoni. toka wegega Nyamũ ici itendagio gĩcagi. Ndiangera kũgweta tondũ matikĩrĩhĩte advert. Nyamũ ici wĩragwo buy one get another one. Etagwo happy hour. Ti happy hour. Ĩĩ. Rĩu metagĩrĩra nginya weekend. Ah, good one. Nĩgetha makorwo magĩkĩrĩa. Ah, nĩguo nĩguo kũhana. Na wĩ mũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ mũno. Wakuje nayo. Eh, mũndũ ũretwo Kennedy Mwangi. He mũndũ ũretwo Dickson Barasa wa Nyangu. Dick Son, Sean kana Son. O ĩrĩa ĩrĩ yo. The Dickson. Dickson. Abita Dickson. Dickson. O ĩrĩa ĩrĩ yo. Ĩĩ. Bata nĩ amenye nĩ rĩake. Bata nĩ Rĩu amenye nĩ marĩtwa rĩake. maya nĩ magũka. Eh, gĩthũngũ ningĩ nĩ kĩritũ. Ĩĩ, Bernard wa Cira. Bernard Wachira, thank you so much Bernard Dorothy Wachira. Njeri Diso W. Thank you. Karisi wa Tibo. Ah, Tiboroa. Eh, nĩ Tiboroa? Aha, Oh. ngwĩciria nĩ Tiboroa. Na Juliana Kamau na andũ angĩ aingĩ Kagenyi Marĩ Marĩ. Ĩĩ, andũ aya ti aingĩ mokĩte aingĩ. Asante wega. Ĩĩ, Kagenyi Marĩ Marĩ, Mĩthamo wa Ndũndũ, Joyful Henry, Mustafa wa Ngarari ga nduka-inĩ. Eh, mũndũ ũretwo Evantas Irũngũ. Yes. Seira Seira. Aha. Ogola wa Kimbla. Ra ra. Eh, Kimbla. Ĩĩ, we bata nĩ ũnyite. We nĩ ũka understand. R for rabbit. No nĩ cio wendagia. Kana ngũri ũndehere rabbit ũrona ka ngũrĩ andore. Eh, no tũmire mbere. Rĩra thĩ. Eh, cigagĩtinio mita-inĩ. Eh, rĩra thĩ. Lipia chini. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mbathi ya Mombatha. Tũtiratukania thũgũrĩ na ũrata. Aca, ũngĩambia ũrehe ngarĩe. Akorwo nĩ njega ndĩhe. Niĩ ndingĩgũtunya. Biacara njega no kĩnyuthi. Niĩ ndirĩ ndatunya. Mũrikana. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mwega mũno. No nĩ hũthagĩra kĩhoto mĩrĩhĩre-inĩ. Rĩu he mũndũ wangombeire 4,000. Eh. Na rĩu ndahota kuga ũguo njage gũkombagĩrwo mbia. We kaba kũitũrũra nĩgetha na mũndũ agĩgũkombera rĩ akamenya we na mĩrĩhĩre mũtirĩ hamwe. Ĩĩ, tũkoragwo hamwe nĩ circumstance na circumference ĩrehaga problem. Rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ akĩnjĩtia mbeca ngĩmwĩra ndirĩ. Twĩ handũ tũkĩnyua rĩ mĩkora ĩkĩingĩra. Niĩ ngĩmenya ndikũiywo. Ngĩmwĩra weke mbeca ciaku. Na mĩkora nĩ yona. Rĩu mũndũ ũcio atindaga akiuga ndĩmũrĩhe. We no ũmũrĩhe rĩngĩ na nĩ wamũrĩhĩte. Ĩĩ, little fact na little sense Yes. nĩ ndarĩhire. We no ũrĩhe rĩngĩ. Ũkĩrĩhĩire kĩrabu-inĩ. Ĩni. He andũ rĩrĩ. We nĩwe warega kũmenyerera ciaiywo. Nĩ ciake. Ndangĩgitiria indo ciake itikaiywo. Na cirie kuona. MEC ĩngĩ MEC ĩngĩ yaborete andũ yaborete andũ kĩrabu-inĩ gũkĩinwo nĩ one man. Andũ aya mainaga one man. Rĩu Anjoy wa Macharia rĩu na andũ Ya Mandung'u Burugu. Ĩĩ. Mĩciĩ yaingĩra kĩrabu-inĩ rĩ Mm. ĩgĩthiĩ ĩrĩ harĩa bandi nĩ irahũrĩrwo Ehe. na ha DJ Ĩĩ. kĩmuneria mũcinga Ehe. ũyũ wainaga Ĩĩ. akĩrwo geria gũkira Oi. nake Oi. nake wa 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 kĩrĩa rĩ wa ndarama rĩ akĩrwo hũra ndarama biũ Ehe. aya angĩ magĩbũrwo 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 Ehe. nginya mĩciĩ ĩthire Ĩĩ. a no mainaga Guo mũnyamũ ũcio rĩ. wa ndarama rĩ no wahũra nginya thaa inya cia rũcinĩ ahingĩte maitho no wahũraga keirwo mĩciĩ ĩthire Ĩyo no tũithia. twĩrirwo tũine Ona tũgwĩraga atĩrĩrĩ. tũthomerwo mohoro Mohoro marathomwo. mohoro maro nĩ ng'ang'a Matingĩamba gũtiganwo namo twambe tũ. Eh, wa Ngai Oh. gũbutwo ũtandĩkĩtwo Mwanake ũcio wetagwo ithe wau. Ũ, Ũcio ũrathoma. etagwo baba Win Woza Ithe ti hĩndĩ arakĩgĩire we Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ mathingatĩtwo mahũthĩre mahinda manini marĩa matigarĩte gũtungatĩra mũingĩ handũ-inĩ ha kwambĩka ũteti ũtarĩ na mwerekera kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari moigĩte ũteti mũingĩ nĩguo ũthatĩtie tabarĩra nyingĩ cia ũkũria, ateti makĩhang'ania na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩwe waranĩirie na aikari. O ũrĩa matukũ marakĩrĩka na gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gũkuhĩrĩria, noguo ateti na atongoria arĩa thure mehĩrĩirie kwarĩra ndama ciao na kuha mũingĩ gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩu. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ugĩte nĩ ũtaũkĩirwo wega o mũndũ wĩra ũrĩa athukĩirwo gĩkatiba, na ũguo kũmoria matungatĩre mũingĩ na ũigĩrĩrĩki. Ndeto ĩno ya mũtongoria gũkorwo akĩingĩrĩra wĩra wene ndĩagĩrĩire, tondũ twagũthura gĩtĩ gĩaku nĩ ũbataire kũmenya boundaries. Ũmenye okorwo we wĩ MCA, you should know your boundaries. Ũmenye wĩra waku, okorwo wĩ women rep, ũmenye wĩra waku, okorwo wĩ MP, ũmenye wĩra waku, na ũrute wĩra kũrĩa gũkwagĩrĩire. Ĩyo ti njega ona ndagĩka ona ĩmwe, ona ndĩngĩagĩrĩire, tondũ mũndũ na wĩra wake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkũingĩrĩra wĩra wa mũndũ ũngĩ rĩ, waku ũkũrutwo nũ? Hĩndĩ ĩrĩa tũrona andũ magĩkama na thara wene, mũndũ agĩthiĩ kũrũgama barabara gĩtinga igũrũ kuga atĩ nĩwe wakĩte bara ĩyo, mũndũ kugaga atĩ anga project ina nĩwe ũmĩrehete gũkũ Ndaragwa, na nĩ tũramenya project ciake already nĩ ibĩrĩte. Oho gĩkundi kĩa aikari a Nyandarua maugĩte kũrĩ na atongoria marakama na thara wene ithenya-inĩ rĩa kũhinyia mawĩra marĩa mathukĩirwo na kũmerĩra atĩ maramamũrĩka na maitho merĩ. O mũtongoria nĩ arĩ wĩra wake, na nĩ tuonete kũrĩa guothe tũkoretwo tũkĩhĩtia, tondũ ũrakora MC arenda kũrũga wĩra wa MP, MP nake agakora nĩ arenda kũrũga wĩra wa gavana, ũgakora akorwo nĩ women rep araruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake, mũndũ nĩ arũgame position yake, na akorwo nĩ senator nĩ tũĩ wĩra wake nĩ oversight. Ona rĩrĩa tũrakana nĩ kwaga kũrutĩrwo wĩra, ona tũkiugaga ũrĩa twĩ nake nĩ mwega, nĩ araga kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake, tondũ ndarakocoa gavana, ndarakocoa ma MCA, we nĩ kwĩrorera na kũrekereria irio citũ cianangwo. Rĩu ũteti ũcio ũrahũrwo wa kũhũra thirikari rĩ, ndwagĩrĩire, nĩ tondũ ũcio ti ũteti, nĩ tondũ ũcio nĩ kwenda kũhũra thirikari, na nĩ tũrona kĩrĩa thirikari ĩtwĩkĩire. Ĩĩ. O mũndũ arute wĩra wake na mũndũ atige kũingĩrĩra wĩra wake, nĩguo waingĩrĩra wene rĩ ũhote kũruta waku. Ĩ, koguo nĩ mũndũ atĩe wĩra wake, no korwo ndũrutĩte rĩ, tiga gũthiĩ gũtua matunda mũtĩ-inĩ wene. Mũndũ arute wĩra wake na akindĩrie wabici-inĩ yake. Ngĩribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ kũrĩa Naivasha, kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Naivasha nĩ matetete wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Moigĩte kambuni ya thitima ya Kenya Power yarengire hinya ũcio ĩkĩrandũra thirikari ya Naikuru thirĩ wa ciringi mirioni 4. Morotete thirikari ya Gavana Susan Kihika nĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio ona thengia mamirioni ma mbeca iria ciũnganagio ta igoti thoko-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Onjoria aya arĩa marĩtie marĩ na matũkũya maingĩ maugĩte maratara hathara ya gũthũka kwa indo ciao o mũthenya, makiuga biacara iria irahũthĩra thitima nĩcio ihutĩtio mũno. Twarengeirwo thitima wiki 3 thiru. Andũ acio mũkawa wanateseka sana juu ya story ya kupika. Andũ aya angĩ raini ĩno ĩngĩ ya kerĩ maheirwo mabundi. Mabundi mau kwa ihinda rĩrĩ matiratuma. For example, tũkaga gũkũ mũthenya wa Tuesday na Friday tũhingũragĩrwo thoko thaa 9. Thaa ici ndũngĩũka thaa 9. Security ĩrĩa tũroraga ya CCTV hatirĩ thaa ici. Rĩrĩ gũkũ kuma rĩrĩa gwatinirio thitima ĩ, Kwĩna insecurity, na insecurity rĩ, nĩ ya mũndũ personal na ya mũrigo wake, tondũ rĩu we ũndũ wa mbere ndũngĩhingũra mathaa marĩa ũhingũraga. Ũndũ wa kerĩ rĩ, mĩrigo nĩ ĩraiywo mũno, tondũ ona CCTV iria cirarĩ gũkũ rĩ, citiraruta wĩra. Ĩ hathara nĩ nene ona ndĩngĩtarĩka. Kwanza mũndũ rĩrĩa aragũtwara hathara nginya ya mathaa maku ma wĩra rĩ, ũndũ ũcio ithe ndakũnyihĩirie mũthenya, indo kũiywo. Nilipiga simu kwa KPLC na wakaniambia the bill ambayo iko ni ya 4 million na hii bill ni ya kuanzia August 2024. So na tunaona viongozi ambao tuweza kuwachagua, they are not representing us vile inahitajika. Marenda thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahĩnga ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ũkorwo ũkĩmũrĩkwo, makiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩna kiumia gĩkĩ tu ĩmahang'ĩre thĩna ũyũ, kwaga ũguo makauga matikũrĩha ndoco iria marĩhaga kũrĩ thirikari ya kaunti cia thoko. Angĩkorwo Kenya Power ĩna thirĩ wa kanjũ, nao kanjũ ĩna thirĩ wa Kenya Power, maikare thĩ manegotiate, matigĩrĩra ithuĩ nĩ twakorwo twĩna thitima, tondũ akorwo nĩo mena mbara rĩ, ithuĩ nĩ tũrarĩha mbeca igoti ũrĩa rĩagĩrĩire rĩ, ithuĩ maragĩtũrathirĩte nĩ ũndũ wa kĩ? So kĩndũ kĩrĩa tũrenda, tũrenda o thitima, tũtirenda kũmenya nĩ one term kana nĩ two term, bata ithuĩ nĩ tũcokerio thitima. Ĩno nĩ building ya thirikari, andũ aya othe me gũkũ ahũri biacara aya rĩ, nĩ marĩhaga igoti na bills icio matiũĩ handũ makonaine nacio. So tunataka governor na the executive, kwa sababu all source revenue wanachukua pesa mingi sana, so hiyo pesa inafanya kazi gani? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Tũtirihĩre Gĩthũngũri kũrĩa aciari hamwe na arutwo gĩcagi-inĩ kĩa Mĩtahato kũrĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria gũthoma rũthiomi rwa Kĩbaranja. Nĩ mũbango ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega arĩa moigĩte muoroto wao nĩ gũteithia arutwo acio kũmatha mawĩra ma bũrũri-inĩ ma na nja. Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩceceni gĩkĩ kĩa mwanya kĩhandĩte gatagatĩ wa itũra rĩa Mĩtahato kwa Maiko Gĩthũngũri, kũrĩa gĩkoretwo gĩgĩthomithia arutwo hamwe na aikari a itũra rĩrĩ rũthiomi rwa Gĩbaranja na muoroto wa kũmahingũra meciria na mĩeke yao ya kũmatha mawĩra. Kenete mũno nĩ Kĩbaranja, ciana iratũmwo gwitũ cithome Kĩbaranja na ithomaga tũhũ, nginya atumia amwe aciari a ciana icio o enyewe nĩ mareruta Kĩbaranja, koguo nĩ kĩbumĩte na nĩ tũrenda kĩbume to gĩcagi gitũ o bũrũri-inĩ witũ. Aikari matongoretio nĩ Catherine Wanjikũ makiuga ciana ciao nĩ ciramũkĩria mathomo ma rũthiomi rũrũ na kũrĩa onao meta aciari marageria kũrũthoma ona gũtuĩka ti hahũthũ. Na ciana citũ nĩkuo irathoma na ithuĩ nĩ tũrenda gũthoma nĩgetha ciana icio citũ igĩteithĩka ona ithuĩ tũteithĩke, tũgathiaga handũ tũkaria kĩ-French. Rĩrĩa our patron Chris Boro aintroducire Kĩbaranja gũkũ nĩ twakenire mũno tondũ nĩ twambĩrĩirie gũthoma, kwĩ mathomete, kũrĩ marathiĩ na mbere gũthoma o hamwe na ciana citũ. Nĩ tũrenda mũno gũthoma Kĩbaranja nĩgetha gĩtũteithie ona mũndũ athiĩ bũrũri ũngĩ akora kũu gũtiaragio Gĩthũngũ akahota kwaria Kĩbaranja. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mĩtahato igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thiomi na ũndũire kuma kũndũ gũtiganĩte, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Monica Juma hamwe na mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Mary Wanjaũ makĩũria arutwo kũhĩmbĩria mathomo ma gũthoma thiomi ingĩ tiga Gĩthũngũ na Gĩthweri. Nĩ atĩ mwana ũrathoma French to ta mwana ũthomaga ũĩ tu o kwaria Gĩthũngũ na hihi lugha ya mama na Gĩthweri, ena expanded opportunity na no twende kwaramia mĩhaka ĩyo ya mwana wothe Kenya nigetha o ũguo arakũra rĩ, ona agĩthiĩ kuma gũthiĩ ona university rĩ, options cia gũthiĩ universities ikarama tondũ ona no ahote gũthiĩ gũthoma kũu. If we have kids learning foreign languages, it means they have a better chance of contributing globally, because it doesn't matter how smart you are if you don't have the language to express it, you know. So it's an enabler at an individual level, but it is also an enabler at even work level. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Kũihũria kũihũria mũgatinda mũrĩ akenu atĩa atĩa. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Kuwa kati ya washindi watano wa grand prize ya 1,000,000, 500,000 kwa mshindi, 500,000 kwa community project. Plus kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Kushiriki, shika mug mbili za 500 ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7 digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Kũihũria kũihũria mũgatinda mũrĩ akenu atĩa atĩa. Asali ya Kiambu kafika Mombasani jameni, ah. Sweet baby maro amakune makinyire none ndagire mahinda maoke mathoma makinyire ndĩndasi mwana wa Kĩrĩnyaga na nĩũkĩũĩ wega niĩ wanja ndĩ mũini no mwendwa ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda ũtukũ nginya gũkĩe mũiyũrĩrie no ũrĩa kahora kahora mwendwa mĩruĩ na itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Nĩndũ makĩrĩnyaga o torĩa gũgĩbatiĩ ngamba kũgera Kĩambu ngakĩone twana twakwa ndĩmagũrĩre shopping ya kĩndũ thikũ inyanya na ndĩmere njũkĩte Mombatha kũrĩa rwĩmbo no mwendwa ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda ũtukũ nginya gũkĩe mũiyũrĩrie no ũrĩa kahora kahora mwendwa mĩruĩ na itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Jose wa utoe mpaya mũrata wakwa mũno ekũrĩa Kiambu Road na nĩ mwendia wa ngari niĩ nĩngwaria nake akomborithie Volvo nĩ ngari ya masafa nisubiri mpenzi no mwendwa ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda ũtukũ nginya gũkĩe mũiyũrĩrie no ũrĩa kahora kahora mwendwa mĩrũĩ na itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Baby my lover, uniombe Mola. Thabarĩ korwo njega ona ĩna umithio. Bata wakwa mũnene niĩ no kuone na maitho. Tupalilie shamba usiku mpaka ngware. No mwendwa ndũkamake, rũciũ nĩngoka tene, tũrĩmĩre mũgũnda, ũtukũ nginya gũkĩe, ũihũrĩrie na ũrĩa, kahora kahora mwendwa, mĩrĩwe na itimũ. Ngai nĩũkũnyumania. Walisema hatuwezi toka Mugithi twende Tarabu. Oh, wanjasali huyo, wanjasali, wanjasali huyo, wanjasali. Mtoto wa Kiambu huyo, mtoto wa Kiambu, mtoto wa Kiambu huyo, mtoto wa Kiambu. Studio 56. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Shares cia kambuni ya Kenya Pipeline nĩ ciambĩrĩirie kwendio thĩinĩ wa thoko nene ya shares gũkũ Nairobi, nĩyo ya Nairobi Stock Exchange, na nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtongoria mĩhang'o ya kũhũrĩra ngengere wambĩrĩria wa wendia wa shares icio. Na thũgũrĩ ya shares icio ĩhingũrirwo na ciringi 9.3, arĩ nĩ thogora wa igũrũ gũkĩringithanio na ciringi 9 iria Kenya Pipeline ĩragathĩkĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũriũkĩtie mwĩhoko mũnene kũrĩ aigithia igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ya shares icio. Na kũgathĩkwo gwa shares ici cia Kenya Pipeline gũgĩtema itemi nene makĩria thutha wa mũigana wa ciringi birioni 112.4 kũnganio arĩ nĩ kĩgĩna kĩa igũrũ makĩria kĩrĩa kĩanonganio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wendia wa shares cia kambuni cia kĩbũrũri. I am particularly encouraged by several milestones achieved through this IPO. This has been Kenya's first fully electronic public offering with all applications submitted digitally, making it a truly paperless and modern IPO. It attracted more than 70,000 ordinary Kenyan investors, achieving one of its most important objectives, broadening ownership and giving more citizens the opportunity to participate directly in the growth of our national enterprises. Ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya ene ngari bũrũri-inĩ nĩyo Motorist Association of Kenya kana MAC nĩ ĩthingatĩte rũhonge rwa ũthingatithia wa mawatho na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA gũtarĩria na kinyi igũrũ rĩgiĩ baĩni cia hau hau na iria marĩkĩtie kũgathĩka. Ngwatanĩro ĩyo yugĩte gũtirĩ na ũtheri harĩ marĩhi macio ma ndoco na marĩa NTSA ĩrĩkĩtie kũgathĩka, oro hamwe na wagi wa ũkuruhania wa mũingĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo. Ngwatanĩro ĩno yugĩte harĩ bata kũgĩa na ũtheri igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩũnganagio kuma baĩni-inĩ icio ũrĩa kĩrĩramatagwo, oro hamwe na ũtheri harĩ ithabu rĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩũnganagio. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mendekithĩtie gũthugundwo kwa mĩtaratara mĩerũ ya gũthũrima ũhoti wamo wĩgiĩ woi wa ngombo oro ũndũ ũmwe na ũtonga wamo. Maugĩte wona gwathugundwo njĩra njerũ, ndũmĩrĩri icio nĩ ikũhotithia mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũgĩaga na ũcamba magĩetha mĩeke ya kĩwonjoria hamwe na ũteithio wa kĩmbeca kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Maugĩte mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthutũkania mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ na ũguo gũcũngĩrĩria makaheagwo ngombo na njoherera cia igũrũ makĩria. Veronica Kalema na Patrick Patel nĩ ataaramu a mathabu thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. It's like the government is a borrower. So you're assessing, can this government repay its debt? Based on the revenues it gets, the expenditure, and all the things that it needs to do, can it repay its debt? Can it pay its interest? Can it pay in principal, in full, and on time? So basically, that's really where everything comes together. It affects our ability to access financing on international markets and also the affordability of it. What that means for us is that our cost of borrowing is higher. It also means that the amount of our revenue as Kenya that gets spent on repaying debt instead of being used in investment into hospitals, schools, education. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wenyue maĩ wĩhake maguta wĩkĩre gakuo karĩa kega wĩhũre maraci ũnunge wega wĩige pressure thĩ o ikeno ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũcainithia ũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Mbeca ciakwa njiga wega nĩngũthũkũmĩte na mĩnoga ingĩetha riũa-inĩ na ndĩrĩ o kuo ũmũthĩ mananie mũthamaki ũmũthĩ mananie mũthamaki ũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Iga pressure thĩ oya ikeno cokeria mwĩrĩ waku ngatho ũceracerie thĩ ũmenye maingĩ kena na mũhiki ũrĩa wendete uthio nĩ njamba ĩrĩa we wendete ũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Machete. Mbeca ciakwa njiga wega ũhiki mũthako ũcio nĩ wakwa njĩtĩkĩria tu ndĩganithie ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Iga pressure thĩ oya ikeno ĩkĩra volume tũine rwĩmbo reke mbeca ciaku igũkenagie gĩkene wĩkenio tũre wega ũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Odhiga Shaitani akome Machete Nĩmega ũguo. Ngocete. Alright, and a brand new rwa mundu gwitwo Jose Gatutura retwo nĩ tũcainithie aya nĩ tamu sio yes na rĩu no tũhingũrĩra kana na tũtĩrĩria thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni yakuhĩ nawe mũciĩ nĩ mũtugi no tana rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathira na ningetwo Kiruma Jopalalu tukisonga nayo hadi tamati mhm kamĩjeci mĩingĩ mũno kĩrĩ thimũ-inĩ na ĩkũrĩa live Ehe. ĩ harĩa angĩ marakĩgera kawaru arĩa angĩ marakĩgera kũndũ guothe nginya gwa Facebook page eh, na kũrĩa gwa TikTok. Mhm. E mũndũ angĩta Njayo wa Macharia geithĩria Jomo. Ndinamenya nũ ndono SMS twamacaria geithĩka geithĩria Jomo ũyũ nĩ Charity ndereba nene mũno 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 kuma Gatũra Gatanga na twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ ũcio ũcio twĩ hamwe ngwire twĩ hamwe ũcio nĩ ũrĩkĩte Ĩĩ. makorwo makomposete message akaiga hau copy and paste ĩ mathaa makinya no kuoya Ĩĩ. na gũikia ĩnĩ tunatambua Mhm. na tũgakena nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ makoragwo magĩkenera gũkorwo magĩthikĩrĩria ceceni ya Inooro FM si ndio? Ĩĩ. Haya basi nĩ wathaka rwĩmbo rwega mũno rũrũ rwa gũcainithia gũcainithia nĩ rwerũ rwa Jose Gatutura hiyo ni tamu mpya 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 na he mũthuri mũrata wakwa mũno mugani huyo mũthuri ũngĩ we mhm mũthuri ũcio rĩ Mm. etagwo Kĩgurũ kiguru kiguru nĩ ndĩmũĩ no arata akuo ndimũĩ ĩĩ nĩ gĩtonga Aha. niĩ ndicerera mũndũ tarĩ kĩndũ koguo niĩ ndirĩ kĩndũ Eh? koguo ararĩ kuga atĩ ũhoro wĩnjigie wĩ mwega nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ Yes. nĩ wageithĩka cia kĩrori cia baiskeli ĩĩ cia kĩrori ũguo ĩĩ geithĩka chukua reke ngwĩre nĩwona itonga yes itonga itigeithanagio ũguo Mhm. itonga ciũkaga kũgeithio kahora Hello. na ũhoreri Mm. tondũ ũra nginya hũka ũngĩkenda kũmenya kana nĩ ũrĩ ngari ya bata Yes. ũthikĩrĩrie hũka Ah. ĩĩ kĩrĩa arakwenderia ta rĩu kĩrĩa arakwenderia ta rĩu mũndũ ta mara moja na Gordon wamwĩta atĩa eh wamwĩta atĩa atĩrĩ akĩrĩ we ũtindaga ũkiuga ndutire ndugũkũ atĩrĩrĩ ndonaga ũrĩa aratheka ndugũkũ atĩrĩrĩ atĩ nũ weta ũguo hihi nĩwe nĩwe ugaga ũ ĩ mũthuri ũcio wenda ruta ici ciakwa ta mũgwete etagwo atĩa Ti wa gũkũ. God record kanyama ehe ti wa gũkũ ehe werĩ ũ rĩu ah kandĩramwĩtigĩra ũ ĩ mwanake ũtarĩ njuĩrĩ agetwo Jeff Jeff nowe kĩ rĩu eh Jeff nowe nĩguo tũroiga mara moja atĩrĩrĩ ũratũmĩtwo nũ ũke gũthũkĩria cũ atĩrĩrĩ kamũndũ agĩbutagwo atandĩkĩtwo nĩguo tũkuga atĩrĩrĩ koguo we ndũramaka koguo nĩ niĩ ndĩ kũu nĩguo tũkuga atĩrĩrĩ yes ũhoro ũcio wa gũcainithia kĩguro nĩarendete gũcainithia mũno wa gũcainithia ĩkuonania ona Kenya aracaina agekĩra Ah, ngũkũ ah. nona ũrĩa kwĩna kwĩna mĩcũnũ na Ĩĩ. kwĩna heho Ĩĩ. agatinia thogithi akamĩharũkia mũtwe ũguo agatigia hakũrĩra agĩcoka hĩndĩ ĩngĩ nĩguo kwa agĩcoka hĩndĩ ĩngĩ kĩguro ũyũ nĩ arĩ puru pool pool Swimming pool. ah ah agacoka akaiga ing'ang'inya Eh, hau thĩiniĩ yes ageni macera rĩ akĩra ageni aya mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtuĩkania kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ atarũmĩtwo nĩ kĩng'ang'i ngũmũhe mwarĩ wakwa no ũyũ wĩ haha mũthaka ũũ kana ndĩmũhe 500,000 Ũrĩa- atarĩkĩtie rĩ Mm. akĩigua maĩ-inĩ cũmbũi kwarĩ mũndũ magĩkĩrorera agĩtubĩra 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 akiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ wow andũ othe magĩikũrũka hau thĩ mere mũthuri ũcio mamwĩre funeral ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ya gũcokia ngatho mkono wa buriani congratulation Oh, iyo. Ĩĩ. Oh, nĩ mũndũ gũtubĩra ing'ang'i-inĩ rĩ Ĩĩ, mũndũ gũtubĩra ing'ang'i-inĩ ũcio rĩ. nĩ mkono wa buriani Ũcio nĩ- anafaa. ũcio nĩ mũkari akĩneo mbeca na akĩneo mũhiki no wakwĩra Ha? oima hau thĩ akĩrwo atĩrĩrĩ no wageria mũno nĩ ũndũ wa gũtubĩra Mm. rĩu tũgũkũnengera mũhiki yes kana mbeca ũrenda kĩ akĩra mũthuri ũcio ndikwenda mbeca ciaku ngwenda kũmenya no ũnjikirie ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ Naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Basa, thank you so much. Gĩthiĩ na mbere oro ũguo cihandĩte wega. Nĩ thaa 9 ke tũkĩndĩka nĩ 30. Nĩ mũhiku. Oh, atĩrĩrĩ we we mũthuri mũthuri Atĩrĩrĩ. Ũkũharia microphone ĩno. Angĩkorwo nĩ ũhoyaga Ngai rĩ, Atatiga. na ũkahoya Ngai biũ rĩ, ona angĩkiura gwake na Wona ing'ang'i icio? Eh. Ũkwaragia ũhoro wacio. Hi, Mugure. Mugure, how are you doing? Ah, not morning. Ndagũra, how are you doing? I am okay. You okay? Thikagĩrĩria. Ehe, oh, Ĩĩ, itanacokia. Itanacokia. Ai, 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 Niĩ ndĩ thayũ mũingĩ mũno makĩria na ngakena. Njikarire gĩtĩ gĩkĩ twĩna Wakenio gathuri nĩkĩ? gaka. Nĩ gũkuona. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũndũ mwĩtĩkĩrie kuga mũndũ nĩ mũthaka. Na mea nĩ mũrũgamo waku. Ũyũ ũngĩgĩtwara bengi ũnengerwo rũni hatarĩ garanta. Na ti wa ceceni. Ũyũ nĩ ekwenda kũhorerio microphone tondũ anjĩra Gũikara ũgataimu ĩni auga ndangĩbutwo atandĩkĩtwo koguo nĩ ithuĩ araikia mwaki-inĩ. Na mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ wona wanyihanyihia mĩhang'o wa mũndũ ũgwĩtwo Jopararu rĩ, Ĩĩ. ũhutahutio tũteru tũu ti twega. Eh? Atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũkarutwo kũ? Mwĩrĩ ũcio ũkarutwo kũ wa gũthiĩ kwenjwo nderu? Mũgandĩ mũru ũyũ nĩ akeria akametie njuĩrĩ na thutha atĩ kana nĩ Uhuru. Ĩĩ nĩ harĩ Kenyatta. Hana Kenyatta mũharu. Ĩĩ rĩu niĩ Kenyatta Kenyatta we nĩ Pro Max. Niĩ ndikĩrĩ kĩrĩa ndamĩ. Aya, tulete michezo. Nice one. Good one. Ĩĩ. Niĩ gũthiĩ kũringana na kwa twathomagĩra. First ndagĩthomagĩra ndĩ. Mĩthako nĩ yahananago na korwo mwĩ bũndi. Mahenya. Ĩĩ, ile ya kuruka views na maji. Rĩu ndaneo kamũtĩ rĩ. Ĩĩ, ndaneo kamũtĩ rĩ. Ĩra step chini yaku neo. Ni ndathaka ĩyo akũneo kamũtĩ gakũnengereria. Ĩri rĩ. Ndanengererio. Ngĩthiĩ nyinũkĩte. Ndiacokire. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady Mugure wa Karuiru. Tũkwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa anake maregarĩkire wikendi hĩtũku iharo-inĩ itiganĩte. Rigi-inĩ ya Central Regional League mwena wa Zone D, Shofco FC ya kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩgĩtoria Romeo FC na mbaũ 1-0. Thigari cia Othaya, Othaya Police ĩgĩkandwo na mbaũ 3-2 nĩ Mũng'aria FC. Gũkũ nao Super Roots makĩiganania hinya na Kubali FC mbaũ 3-3, na mũthia Hot Rangers monire nduma mũthenya makĩanio na mbaũ 3-0 nĩ Thika Sporting mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. MC Rũkwaro nĩwe ũmenyithĩtie ici kuma mwena wa Rware. Na rigi nyingĩ cia gabira ka magũrũ bũrũri-inĩ mwena wa airĩtu itikoragwo irĩ na macambĩki maingĩ ũndũ ũrĩa rĩu anyititemi marenda akuona ũkĩgarũrũka. Kĩrabu kĩa Murang'a Seal Queens na arĩa marĩ thĩinĩ wa ligi ya FKF gĩkĩro kĩa division ya kerĩ marĩ na itanya rĩa kũgarũrania maũndũ thĩinĩ wa ligi ici cia airĩtu, kuona maratanya gũkorwo magĩteithĩrĩria airĩtu aya kuona mĩeke ya gũthaka itarũ-inĩ cia rũraya. Seal Queens marĩ mbere thĩinĩ wa zoni ĩno ya muoroto wao arĩ gũthiĩ na mbere kũhamba ngathĩ ligi-inĩ cia bũrũri arĩ hamwe na kũingĩra thĩinĩ wa ligi ya National Super League oro ũndũ ũmwe na ligi nene ya airĩtu Kenya Women's Premier League. Timu itũ nĩ perform wega ligi itũ ĩrĩa tũrathaka ya Division 2 nĩ tũtongoretie na twĩna mwĩhoko atĩ airĩtu aitũ nĩmegũthaka megũthiĩ maicĩte ngathĩ ũguo kinya makinye ngathĩ ĩrĩa igũrũ biũ, na to ũguo nĩ tũreciria nĩ tũgũtwara airĩtu aitũ mũrĩmo nĩgetha makorwo magĩthaka mũbira wa kũrĩhwo mbeca nyingĩ, na hau nĩho ithuĩ ta kĩrabu mũno tũrenda kũrongoreria mahinya kana indo iria twĩ nacio nĩgetha kĩrabu gitũ gĩthiĩ na mbere kũhaica. Muthaki na mugwimi wa bao kĩrabu-inĩ gĩkĩ Justina Katumbi abungĩte bao 10 gũkinyĩria rĩu arĩ we wonete neti maita marĩa maingĩ. Nayo njorua ya tene mahenya-inĩ ma marathon Eliud Kipchoge aracokereria kĩharo mweri-inĩ wetano mwaka ũyũ na ihenya rĩake rĩa mbere rĩa Eliud Kipchoge World Tour mũciĩ-inĩ wa Cape Town, South Africa, kũrĩa handũ-inĩ ha mĩaka 2 aratanya gũkorwo ahingũrĩte itarũ-inĩ ciothe cia thĩ arĩa nĩ 7. Mũrurumo ũyũ wa Sanlam wa Cape Town nĩguo ũrahingũra mahenya maya tarĩki 24 mweri-inĩ wa gatano. Itanya nene arĩ kũrehe hamwe atũri na atũri a ituri itiganĩte cia thĩ rĩgĩtanywo kũrehe hamwe makĩria ma athaki kana ateng'eri 27. I'm really happy, you know, to run in Cape Town, so that actually I bring a lot of you know, excitement. I bring a lot of people to come to Africa, as we are still the continent still young. Bring a lot of motivation, make people move. Our idea is to make everybody to create movement in this world, to create movement in Africa, to create movement in all the continents. Rĩa mũthia Kipchoge ahenyũkire ihenya rĩa marathon nĩ mwena wa New York City mwaka mũthiru 2025 kũrĩa atirihire arĩ namba 17. My people actually, I can say in Africa, watching me all over in television, listen me on and it's my time now to call my fans in Africa. And 24th of May is the right time to go to my African fan base and, you know, run with them, chat with them, be with them, you know, tell, run with a purpose. Ja wa bũrũri Galatasaray ya Turkey maranyita ũgeni anake a Ancelotti Liverpool ũtukũ ũyũ thaa 3 ĩtigĩtie kuota. Rĩrĩ the Reds matagũkorwo na motungata ma goalkeeper wao kuma Brazil Alisson ũrĩa ũtanoimagara na aruna ake kumana na nguraro ĩrĩa aragire magĩtabania meharĩrĩria mao. Alisson wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ona kũrĩ ũguo aya ũkanaũthĩka mũthĩ wa kiumia Liverpool ĩkĩng'ethanĩra na Tottenham Hotspur rigi-inĩ nene ya Greater Anfield Stadium. Ngumuthirano ingĩ mũrurumo wa mbere ũmũthĩ Bayern Munich kuma Germany ĩragenera Atalanta, Atletico Madrid matindikane na Spurs gũkũ njorua cia Spain Barcelona magĩcemania na Newcastle United. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karuirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Marĩtwa njĩtagwo Kirio kuma mwena wa Moro na niĩ ndĩ shabiki mũnene wa timu ya Manchester United. Njuge nĩ ngoretwo ngĩkenio mũno mahinda tũrĩ nĩ timu ĩno tondũ mbere ĩyo nĩ ĩrekaga ũru, no rĩu kuma tũrehe coach mwerũ wĩtagwo Michael Carrick kana Kariuki nĩ tũkenetio mũno nĩ maumĩrĩra marĩa tũkoretwo namo, tondũ rĩu ũngĩrora ta rĩu nĩ twahũrire ta timu ta Arsenal, tũkĩhũra Man City, tũhũrĩte Liverpool, tũkĩhũra Chelsea, yani nĩ kuonania timu ĩno nĩ ĩracoka ũrĩa yarĩ tene, ũrĩa tuoyaga ikombe na gũtirĩ timu nene gũkĩra ĩyo thĩ ng'ima. Onokorwo nĩtũrahũrirwo nĩ timu ya Newcastle, gũtiagaga ũguo tondũ ona ũngĩrora gũtirĩ timu ĩrĩ yacinda game ciothe. Timu nĩ ĩthiaga ĩgateretha hanini ĩkahũrwo mũthenya ũmwe, no rĩu ũguo ti kuga atĩ timu ĩno nĩ ĩthũkĩte. Timu ĩno noyo nene na noyo twĩtĩkĩtie, nĩ tũrona maumĩrĩra mega na nginya gĩkombe gĩkĩ Arsenal ĩrore mũno tondũ tũrona tũkĩhĩtũka nakĩo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Hi, Mugore wa Karuiru. Niki gwathi. Why are you sleeping in the class? Who is he sleeping? You. What do you want? Put a lot of things there. I cannot. We andirikania kĩ? Mũgũre ũyũ akarũirũ akĩrũma. Mwana ate? Mũgũre karũirũ kĩrũma njobararũ. Nĩ wehe. Ici nĩ indo ciakwa. We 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 we. Nĩngũmenyithia management. Ĩ ndĩmere rĩu niĩ nake hapa kwa hapa andirikania mũthuri wacũngaga kanitha-inĩ. Mũhunjia akiuga everybody will die. Memba wothe wa kanitha no nginya gũkua na gũkua na ihenya. Mũthuri ũngĩ agĩũkĩra akĩambia gũtheka. Akĩmũkuhĩrĩria pastor akĩmwĩra ndĩroiga every member will die. Agĩthiĩ na mbere na gũtheka. Mũhunjia akĩanĩrĩra akĩanĩrĩra memba no nginya akue. Agĩũka akĩmũria atĩrĩrĩ arĩkia kũhunjia nĩkĩ gĩgũtũmaga ũtheke? Akĩmwĩra because I'm not a member of this church. Ũguo inyuĩ nĩ mũgũkua. Inyuĩ nĩ niĩ ndirakua. Niĩ ndĩ na busy. Thank you so much, Mega. Atĩ wamwĩta ũ? Nĩ wakwa. Ndirarega. We na mĩagũkire gũkũ ũmũthĩ tu. Na tũtũire gũkũ nake. Eh? Yes. Atĩrĩrĩ Njomo. Ithe ndũrekire ũhiki mũthenya ũngĩ. Nĩ wega gwĩtaga mũndũ maingaro wĩna mbete. Ciheane o gĩa njata. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Tume harĩa nja mũkĩrore. Ithe hatirĩ handũ hetagwo alpha alpha alpha. Yes. Mũgũri ikare gatagatĩ. We mũico ũrĩa. Nani mũico ũrĩa. Yes. Kĩrĩa mũgũri ahũthagĩra. Ahũthĩre. We kĩrĩa ũhũthagĩra ũhũthĩre. Nani kĩrĩa ahũthagĩra? Ũhũthĩre. Ũhũthĩre. Yes. Ũrĩa ũkũreba rĩ. Atigwo acio angĩ mainũke. Wega nake atakĩnyuaga mũratina ũcio nyua. Eh? Anyuaga atĩrĩrĩ. Anyuaga nyamũ cia. Gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩendio na soda. Anyuaga nyamũ icio anyuaga cia gũthondeka na moko ma andũ. Anyuaga nyamũ ya mburuarĩ. Ya gũkoma. Nyamũ thondeke macini. Anyuaga ya kũrũgama kana ya gũkoma? Ya kũrũgama. Ya kũrũgama kĩenemwo. Nyendaga ya toro. Niĩ nĩyo ĩkomagio metha-inĩ. Ndanyuaga cia marĩtwa merĩ. Kanyuaga ĩno ĩna emu. Ati I tell. Thank you Mugure. I tell you. Bye bye. Tereka njiruke tondu riri. Ngũkũ Mugure. Yes, na afu nona riu wina gakuo kega uri smart. Ona niĩ ndikwendaga ũinũke. Twarie na management. Tũrĩkie show ĩno. Ka tũkinyie hau tumanie. We Njomo tigwo. Mũkĩrĩ na ndagĩka gĩbaũ. Yeah, ũrĩa tuĩke atĩ na ndagĩka 20 citwarwo kũ na mũndũ aratarĩha. Njũgũna irimũ nĩ oke. Mũndũ atarĩhagwo na ndagĩka. Ciragĩtwarwo kũ ndagĩka. Njũgũna irimũ nĩ oke na karwĩmbo matindĩke ithuĩ twagĩa busy. Mwana mũrango ũyũ harĩa nja gĩti-inĩ he mũndũ wĩtagwo George. Nĩ mũkũmenyana. Mũkũmenyana na George. Nake nĩwe ndirĩ na mũtwe mwega. Wĩna gacigo. Tũkũ understand. Wĩna kahari. Okire gũkũ na nduthi arĩa gĩti-inĩ ahũra honi. Kwa George. Ĩndĩ ya nduthi-inĩ na helmet. Ndirĩ ndona ũguo. Kaĩ niĩ ngũgĩthomete information. We ũkĩũĩ Kenya ũngĩenda mague andĩka information. Ũrũkora nginya handĩkĩtwo wet paint ũkona mũndũ akĩhutia ũconfirm. Erirwo enda pale kwa Kayamba na hizo matukutuku zako. Itherũ maga wa mburu. Ũcio nĩ mũũru. Ũcio rĩ. Niĩ ona ingĩte kĩbandĩ. Ona ndĩrarigwo ngũgera kũ. Sikujui. Oh! Ũcio nĩ akwĩrigithagia. Ũrotũraga gũkaga gũkũ. Ĩĩ nĩ akwĩrigithia. Wewe sikujui wapi paji. Ũcio nĩwe mwandĩke. Erehu. Tindĩkai. Acha tusukume. Reke niĩ thiĩ ngamatha mathe mangĩ nĩ ũndũ wa thinacara na 45 kana na nuthu hau ũguo. Asante mama. Nĩ na gũkĩrĩ na ngucanio icio cia UEFA Hawaii. Rĩu we tiga no harĩa ũtakĩmenyaga. UEFA iya sana matiathakaga Saturday. Saturday sorry. Mathakaga nao. Mathakaga FA Cup na rĩu ũmũthĩ kwĩna cia kweherania cia UEFA Champions League playoffs. Galatasaray nĩ gũthaka na Liverpool. Galatasaray nĩ yaku nĩ ya Italy? Nĩ ya Turkey. Okay. Na Newcastle nĩ gũthaka na Barcelona. Atletico Madrid nĩ gũthaka na Tottenham Hotspur. Oh. Izo nĩ group K, group C. Orera, Atalanta nayo ĩthake na Bayern. Na rĩu rĩ, rũciũ Arsenal ĩgathaka na Leverkusen. Rĩu haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, Yes. ona harĩa tugaga ha star 770 hash nĩ ũndũ wa gũgĩcheza cheza, nĩ ũndũ wa gũgĩka atĩ ma predictions Yeah, exactly. ma AI. Rĩu hau mũndũ wothe ũragĩbatara nĩ ũndũ wa ma quick bet make Na ihenya. Na masingo na mamulti ũguo. Wow. Nĩ kũgwa mwena ũcio nĩ ũndũ wa gũgĩeterera tũindo hwainĩ. Nĩ sawa sawa. Waikia mũthenya wa na Wednesday wĩna kanyamũ mũhuko. Okay. Yes. Galatasaray marathaka ũmũthĩ. Yeah. Galatasaray marathaka ũmũthĩ. Eh. No mahote Tanzania. Kamoko ndiendete kwaria ciakwa, kamoko ndiendete kwaria ciakwa, no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire. Mwageria gũtheka ndĩ mũrume, mwageria gũtheka ndĩ mũrume, na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie. Kwende ndaikaraga paipuraini, kwende ndaikaraga paipuraini, 2013 kanyũmba ga single na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndakinya gwakwa ndakorire mũthiu ngĩmakata metha, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja. Woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, kwĩyamtĩta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri, woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, kwĩyamtĩta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Nindaikarangire kwa mũrata, nindaikarangire kwa mũrata, ngeitha indo ngĩthamĩra banana bado ogacingo, hĩndĩ ĩyo ngĩthama ndĩ single, hĩndĩ ĩyo ngĩthama ndĩ single. Ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'ũ, ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'ũ, ngĩigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu, ngĩthitha twaru, ngĩhagĩra ngiuga njeterere, ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro. Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, waru ihĩte nginya igatuĩka makara, andũ maiyũire nja, metereire mwĩrĩ umio nja, metereire mwĩrĩ umio nja. Woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndoima nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage, woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndoima nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage. Bas rũrũ nĩ Brad ni ũrĩa mũndũ wĩtagwo Kamoko. Ng'aragu ngĩthitha twaru, woi, ngiuga njeterere. Eh? No rwĩtagwo woi. Eh, ni tamu by the way, si ndio? Ũthiĩ ũinũkĩte gwaku gaceri gaku indo ciothe karigwo ũthamire rĩ. Ũcio no ethire wakiri wĩtagwo Waturu. Ndĩritũ Waturu. Acio matingĩhota cira. Acenjirie rĩtwa. Atĩ atĩ my landed Fred Waturu. Nĩ aciraga we. Ĩĩ. No a crime kana no a civil. Hau nĩho itarĩ ndamenya. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya nĩ sawa sawa. Nĩ fiti, nĩ fiti. Aya no gĩthiĩ nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wando. Dan Wandu rĩ Dan Wandu nyoro tũgeithagia ũtukũ. Ĩ ũrĩa wa camata ne ũrĩa wa kũrĩa camata. Ũngĩ wĩtagwo anga wa twana itoĩ nĩ ũrĩkũ? Ĩ ũcio nĩ cũcũ wa twana. Ehe. Dan Wandu aranjĩra ngũtware harĩa ha Mbendu ũkarĩe ngũkũ. Bas. Ndiuma busy. No ti ngũkũ ngũkũ Eh. nĩ nganga. Eh? Nganga. Rĩu nganga ndigũcoka nyambie kũ behave ta mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kamondo. Gũtwara kũu. Kamau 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 wa Kamondo. Ĩ kũndũ wa kũrĩa nganga. Ĩ. Watu mũhane ndĩrakũgũthũkia kũndũ kũu. Ĩ nĩ ũiguire ũndũ Tũkarĩa ũrĩa nganga ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John B2. Me harĩa ha Mbendu na mũndũ ũgwĩtwo JJ, ah, JJ Njuguna wa Ndicũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kabui. Ĩ. Me harĩa Ngũngũyũ. Ngũngũyũ. Ĩ ngũtware. Ngũngũyũ ĩkũ? Kayole. O Kayole. Yes. Ha. Ndiakwĩrĩte ira tũthiĩ boy Ĩ ũrarega. ĩ nĩ ũranjĩrĩte ũhoro wa boy. Tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ tũkĩheanaga kĩrĩra. We. Nginya na mũrungu wa Atĩrĩrĩ. Tumagare tenda gũthiĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka. Oh. Ĩ Ng'ang'a Njoroge nĩ egũka. Ũrĩa the newest father. Ĩ the newest father. Ĩ. Oke nĩgetha atũmenyithie ũrĩa arenda. Ehe. Na Ona ndikana agĩcũnga ngwĩciria ndarakoma nĩ kana kau kũrĩra. kana mĩciĩ ene we. Atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndakĩmũtũmĩte agethe. Ĩ nĩ atĩa? Nĩ ũrakorwo na kana kanini mũciĩ we? Niĩ? Ĩ. Ĩ. He ũndũ karĩraga he ũndũ karĩraga ũkarigagwo karĩraga nginya ũkona nyina nake ambia kũrĩra. Ngai ndũkĩre ũndeithie. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri anyita mwana agacũnga na ihenya? Mũthuri agacũnga kana mwana? Mũthuri agacũnga handũ ha nĩ mwana arathuthĩra no nĩ mũthuri ũgũkoma. Ũgĩkorwo wĩ ĩkomaga agacũnga kana kana gacũnga rĩ ũgacema kahora ũgatwarĩte ũrĩrĩ-inĩ gagakome ũrĩrĩ wako ũrĩrĩ wakaigĩra kahora ũcemete rĩ ũgĩthiĩ gũcoka toro kaigua inya Akũheo ndawa ya toro. acha maneno yako bwana. Aya. Ng'ang'a wa Njoroge baba Winnie Woza. Yes, yes, Jomo. Yes, Winnie Woza. Ĩĩ. Kwĩrwo atĩa Winnie Woza? Ndĩna ũru. Ehe. Ũgũthakĩra kuma hau. Ehe. Na niĩ njĩke atĩ nĩ tondũ wa atĩ. Nĩ ũndũ wa 1212. 1212. Atikĩrĩ na problem ũguo no ũndũ ũngwĩka. Haya, twende. Tondũ nĩ ngũtĩĩte. Thank you. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũkũigua atĩ Gachagua gũkomithia ũmomori wa biacara nini ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arũgamĩrĩri amwe a matatũ cia ũkuui wa mũingĩ gũtũgĩria mũtaratara wa baini cia hau hau na mũingĩ wa kũrĩa Gatũndũ gũthingatwo ũtuithanagia macira ma mĩgũnda mĩciĩ-inĩ yao handũ-inĩ ha gũthiaga kũrĩa magoti-inĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Bas maruba. Aya basi choga tulia kidogo. Rĩu rĩ mũndũ gũtuo togno togno. Yes sir. Ithuĩ nĩ kuga tũkuga uko wapi uko wapi uko wapi uko wapi hadi hiyo. Ithuĩ rĩ tũtirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ twairia thikũ. Rĩu ici rĩ ci mondo. Ci mũhuko. Ci mũhuko. Na ndaikĩra nĩguo wandindĩkithia mathaa merĩ mega. Nĩ ndaigua wega my brother. Na nĩ manyiha mũno mathaa macio. Moko manyihĩte ũguo. Gũthiaga ũguo. Nĩ manyiha. Gwathiaga ũguo. Rĩu rĩ. Yes. Niĩ ndacokia ngatho. Thank you brother. Nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta. Na rĩrĩa mahinda makĩoneka no ndĩrĩgĩũkangaga. Yes. Na nona mũndũ wa irimũ nĩoka. Na ndiũ kana nĩakwĩraga nĩ mũrutwo wakwa. Wa confidence. Confidence nĩ. Njũra irimũ. Rĩu na niĩ rĩu rĩ. Yes. Reke njuge nĩndakena. Asante. Na Njũgũna ũtũraga atĩa? Ndina ũru. How are you sir? Me I'm good. Ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ, Ũrĩ oho? tũtiĩrĩganĩte, Na ĩĩ. ndũkũraga we. Ĩĩ. Ndũkũraga. Iye, ndĩragĩkorwo Ũrĩ o nĩkĩ? kijana, ũrĩ o Niĩ kijana. ndĩrĩ o kamwana, ona nĩ cingo mathaa ndihikanĩtie. Niĩ nĩ ndĩretha mũndũ. Ona ndakĩona gakarũirũ haha ndĩrenda tume nake ũguo. Mume ũguo. Ĩĩ tũthiĩ ũguo athiĩ ndĩmũhikĩtie. One ũguo. Ĩĩ, ndaracoka. Rĩu ona ndamwĩtĩria off, ndamwĩtĩria mĩtambo-inĩ mũnene ũhe wa karũirũ etagwo ũ? Etagwo mũgũre wa karũirũ. Mũtumia waku rĩu ũrĩa ahikio oro rĩu. Mũtumia ũrĩa ndahikio oro rĩu, ũmũhe rũtha kuma ũmũthĩ agacoka o Tuesday. Nawe wambie kwandĩka, nawe wambie kwandĩka rũgano rwaku tondũ nĩ rũgũthomwo ica itarĩ kũraihu. Mwĩrĩ ũkarutwo KU. We ndĩ Aya, wa rĩu KU. rĩ, Yes. Kũrĩa Facebook njĩtagwo Kĩrũma Jopalalu. Thank you. Mũthamaki Togno Togno TT. Kũu kũngĩ guothe Instagram na everywhere. Yeah. Nĩ Mũthamaki Togno. Asante. Kĩndũ itarĩ. Nĩ indo igĩrĩ. Kĩ na kĩ? Mbia na mũhiki. Hi Njũgũna. How are you doing? I'm well. Kwenu kwema? Kwetu kwema, twashukuru sana. Hata sisi twashukuru Mola majaliba yake Mwenyezi Kashukuru Mungu. sana kukupata na huyu rafiki yangu. Urafiki yake Rafiki wangu wa zamani. Kakataa kunyolewa huyu. Ndio. Sinyoi. Kinyozi kalala njaa akitegemea lake. Wajua huyu nywele yake ni ile ambayo inatengeneza milaini. Yes. Hapa ndio ana nywele. Mikakati, itakuwa Ndio, mikakati. ni nywele ya mikakati. huyu. Ndio. Pia yangu Yako la hasha. yangu ni ile ya ngonyumu. Tupilipili. Rĩu karibu sana. you. Thank you Njuguna. Na nĩ ũkĩamũkĩra ngeithi nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi ciaku. No. Nĩ andũ a kũrĩa gwitũ uzipokee nĩ magũtambũrĩte. Ah, ndamageithia. Yes. Sasa. Nĩrakwĩra matwarega kũragwo tũkũkũrĩra njera Nĩkĩ mwega? twĩna kĩingati Nĩkĩ mwega? kĩingati nĩ thimbo nĩ mũndũ kumbavu Nĩkĩeka? arendaga kũnjoithia Nĩkĩ? tũraheo wĩra wa kĩrori tũtware mũrigo ĩ mararĩ na cira na cibũ akaamua kualimbia chifu ofisi Arakĩroria kĩrori gwa cibũ. ä mahetwo wä ra wa kä rori gä transport rä u rä cibå nä mararä na cira na kä igati å cio cibå nä ekå ndambå ra sinjalimbo kubanya ivo Nĩkĩ arenda gwĩka? rä u mathiĩ na kä rori rä kä racoka na ribathi harä a harä a ha cibå kä igati wacha tika nä tå kuowo Arenda ĩ. no kuowo kä racoka ti keng'aå re cibå ndakambaka egå tambå ra arang'aå ra Ng'aũrire kĩ? må rigo Ũrĩkũ? exhauster araikirie baibũ ndirica-inĩ akwa araikia bũ baibũ wa outlet obici obici ya cibũ araũra lethi mũrigo ũraihũra office Enda kauro ndakararaja muthuri. Yeah. Mĩbira na ti ya kĩharo ti thiomi ng'eni kũrĩ ciana tũgeni kuona ciana nini thikũ ici makĩua atĩ nĩ mbaruni toni andũ nĩ maigire igoti ithaka ciatuĩkire imamo ona itoĩ mũno no njuge nĩ ũrathi ũrĩa werirwo atĩ nĩ ũkainga nĩ ũrathi. Yeah. Kũhaica ngathĩ to kũhũthũ njohi ya goro na gĩkari nĩ kũiganĩte ndama ciũthwo na ihenya ngatha nacio ithima nĩ hinya gũkua no magĩkue gĩthũri kana mũkinyĩre wa njamba matoĩ kana cuma yayo ĩgucĩtio mĩcinyuagwo na mathaa. Vaina wa Brooke Studios. Thank you, Daddy. Yeah. Yeah. Wama Sharia. Yeah. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Ngĩramata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndingĩgũtiga. Ĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia. Na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo. Na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ. Wĩ mũndũ wa bata. Nĩnyũmagĩrĩria maingĩ anjetereire gĩcenjie. Gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro. Na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ. Ngona kaba wĩikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga. Ĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia. Na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo. Na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Kana atĩa Samburu? Etagwo Jason Mama rĩu rwĩtagwo nĩ njĩke atĩa rwakinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya, thutha ũcio tũcokererie na tabarĩra ya cũa cũa gũkĩhana atĩa. Kĩguo nyitĩtwo ũgeni gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana thĩinĩ wa tabarĩra ya cũa cũa mũthenya mwega wa Topical Tuesday. Mbere no ng'ang'a wa Njoroge na mohoro ma thaa 10, thutha ũcio cũa cũa mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ona nĩ ũganĩtwo kũrĩa kanungano wa Baba Nisha. Mugi ni mutare Inoro FM. Inoro hwaini. Rigathi wa Gachagua gũkũmithia mamwari wa biacara nini ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ Nairobi. Arũgamĩrĩri amwe a matatũ cia ũkuui wa mũingĩ gũtũgĩria mũtaratara wa baini cia hau hau na mũingĩ wa Gatũndũ gũthingatwo ũtuithania macira ma mĩgũnda mĩciĩ-inĩ yao handũ-inĩ ha gũthiaga magoti-inĩ. Indo ciao ikahũrwo ũtukũ ikanangwo na twina riboti atĩ marendwo mathame Nairobi nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩroka macoke gĩcagi. Wenda kwĩra William Ruto na andũ acio mathama macoke gĩcagi makamũingata kuma kũu gĩcagi. Mathĩna maingĩ megiĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Gatũndũ ya rũgongo marehetwo nĩ andũ kwaga gwĩka succession yakwa na title yakwa nĩ ĩno. Kĩona kĩa mbere kĩrĩ mwena wa Wildlife nĩ matwĩrire njogu nĩ citũ. Ũmũthĩ tũrenda matuonie njogu citũ twendie kana tũrĩe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, contractor ũcio wahetwo wĩra wa mwaki nĩ atwĩkĩrĩire betiri, atũtarĩrie nũ woire betiri. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuongerera corruption, no rĩu tondũ nĩ through ũhoro wĩgiĩ kamera mũndũ agathiĩ kwanyitwo nĩ message iria ũkaga thimũ-inĩ yaku akorwo ngari-inĩ yaku ũgathiĩ na ũkarĩha mbeca, koguo hau nĩ tũgũkenerera. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Igoti nĩ rĩng'athirie kũruta watho wa kũrũgamia mũtaratara wa rũhonge rwa NTSA wa kũgathĩka faini cia hau hau kũrĩ matereba arĩa maragarara mawatho ma traffic. Cira ũcio ũrokire kũhandwo igoti-inĩ nĩ mũkenya Kennedy Maingĩ akiuga mũtaratara ũcio nĩ ũragarara ihoto cia ahũthĩri a barabara. Ĩndĩ rĩu igoti rĩathanĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 9 mweri-inĩ ũkĩte wa kana. Kũngĩ nakuo akenya erĩ nĩ mahandire cira igoti-inĩ magĩtetia watho wa kũmba kĩgĩna gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Cira-inĩ wao erĩ acio moigĩte watho ũcio nĩ mũgarũ na watho, kuona gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie wega ũrĩa thirikari ĩbataire gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. President William Ruto no ũrekĩrire kĩrore watho ũcio mũthenya wa ira ndũkoni-inĩ thutha wa kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Na ene matatũ mwena wa Narok kũrĩa Ũkabi-inĩ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa NTSA rĩa kũgathĩka mũtaratara wa baini cia hau hau kũrĩ matereba barabara-inĩ. Matongoretio nĩ Andrew Mwangi wa matatũ cia Narok Line, moigĩte mũtaratara ũcio nĩ ũkũnina ciĩko cia maobitha a borithi kũhahithia matereba. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ marenda mũtaratara ũcio ũhũthĩke wega na kũherithia matereba oro arĩa manyitĩkana na mahĩtia. Tũgĩcokeria thirikari itũ ngatho tondũ he sheria ĩrarutire na ĩraiga kamera, nĩ ĩkĩrĩte kamera na gũkũ barabara iria ciothe nene, na nĩ tũkuona ũguo nĩ kwagĩrĩire tondũ ũhoro wa corruption nĩ gũka ĩthirĩte, tondũ korwo kũratuĩkire ngari yanyitwo thirikari borithi magetia mbeca, hĩndĩ ĩyo nĩ kuongerera corruption. No rĩu tondũ nĩ through ũhoro wĩgiĩ kamera, mũndũ agathiĩ kwanyitwo nĩ he message iria ũkaga thimũ-inĩ yaku, akorwo ngari-inĩ yaku, ũgathiĩ na ũkarĩha mbeca. Koguo hau nĩ tũgũkenerera. No ũrĩa tũngĩkĩũria thirikari nayo ndĩgatũtindĩke mũno, ndĩgagĩtindĩke raia mũno mũno ningĩ mũno. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Jeffrey Rigathi wa Gachagua nĩ akwamithĩtio momori wa biacara na thoko ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Gachagua nĩ akwamithĩtie President William Ruto akiuga nĩ agarũkĩte ciĩranĩro ciake cia kũgitĩra onjoria gĩkĩro kĩnini. Arĩtie kũrũmĩrĩra momori mwena wa Githurai, Roysambu, Dandora na thoko ya Uhuru mwena wa Makadara. Indo ciao ikahũrwo ũtukũ ikanangwo, na twĩna riboti atĩ marendwo mathame Nairobi nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩroka macoke gĩcagi. Ngwenda kwĩra William Ruto na andũ acio mathama macoke gĩcagi, makamũingata kuma kũu gĩcagi. Na nĩ tũroria nĩkĩ aroria nyũmba ĩno itũ, tondũ andũ arĩa angĩ matirorio. Nyũmba cia itonga ciĩ hakuhĩ na rũĩ gũtirĩ mũndũ ũraciũria. Ona mũkawa wa Ruto kĩwanja kĩu kĩairwo kuma andũ a airport KCCA, mũkawa ũcio ũrũngiĩ hau. No nyũmba cia andũ arĩa athĩni mũno mũno Agĩkũyũ na Embu na Meru nĩo mamũrĩkĩtwo kũnyamario. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kwĩra ma MCA ma Nairobi arĩa mararia ũguo ndĩraria, arĩa mathurirwo nĩ andũ a nyũmba ĩno itũ manyitanĩire na Sakaja na Ruto kũnyarira nyũmba itũ, ndĩmere thikũ ciao nĩ ndare. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mabũrũri ma Afrika nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa gũthengio kwa ndosho na marĩhi ma njoherera thũgũrĩ-inĩ ya indo iria ciumanaga na mahiũ. Moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia onjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhota kwendia njũa hamwe na indo ingĩ thũgũrĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Oho ningĩ moigĩte kambuni nyingĩ Afrika nĩ ikwambia gũthondeka indo ta iratũ kuma harĩ njũa iria cirĩendagio thoko-inĩ cia na nja. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio gatagatĩ ka maobitha kuma mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno mwena wa Naivasha makũranĩte mabũrũri ma Afrika mena ũhoti mũnene wa gwĩthondekera indo ciumanĩte na ngothi cia mahiũ. No mũgarũ noguo, John Opong kuma ngwatanĩro ya AU AIBA na Solomon Munyua mũtaaramu wa thũgũrĩ ya indo ici nja wa bũrũri makiuga Afrika ĩkoretwo ĩkĩgũra indo ithondeketwo kuma mabũrũri mangĩ na gũte mĩeke ya mawĩra na mĩeke ya wonjoria. Africa has a huge animal resource potential. Unfortunately, we are, as had been mentioned initially, we are net importers. In 2024, for example, Africa imported to the tune of 5 billion plus meat from outside the continent. This is huge market opportunity that has been lost. And so for AU-IBA, our work focuses on how we bridge this gap. And the way we do that is by connecting countries with surplus to countries with demand. It means we are going into our pockets to buy something that we can actually process, produce and process in our own countries. In this continent, we are complaining about unemployment among the youth, and yet we are exporting those jobs by importing finished products. If you look, for example, at the issue of the hides, hide skins and leather, we are basically almost doing 10%. We are buying shoes from outside, from China. while we can actually make the same shoes from Kenya. So Adeline Ayoi mũtabania wa maũndũ ma ũiguano thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno augĩte gatagatĩ ka maũndũ marĩa rũhonge rwa AU AIBA rũrĩa rũtabanĩtie gĩikaro gĩkĩ rũramũrĩka nĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhĩnga Afrika kwandandũka guoka nĩ kwendia na gũthondeka indo ciumanĩte na ngothi ta iratũ, na nĩmo maũndũ marĩa megũkorwo magĩcirĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 rĩrĩa megũkorwo makiunanĩra njũng'wa. So this is what EAC has piloted among the 5 countries which have a regulatory authority that look into these products, and it's now moving to initiate and make sure that this is also replicated in DRC Congo, South Sudan, and the Federal Republic of Somalia, so that we have also these countries participating in the mutual recognition procedure where they regulate and make sure that the products getting into their market are safe, quality and effective. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ mathingatĩtwo mahũthĩre mahinda manini marĩa matigarĩtie gũtungatĩra mũingĩ handũ-inĩ ha kwambĩka ũteti mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari moigĩte ũteti mũingĩ nĩguo ũthatĩtie tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, ateti makĩhang'ania na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Peter Mwangi nĩwe waranĩirie na aikari. O ũrĩa matukũ marakĩreka na gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gũkuhĩrĩria, noguo ateti na atongoria arĩa thure mehĩrĩirie kwarĩra ndama ciao na kuha mũingĩ gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩu. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ugĩte nĩ ũtaũkĩirwo wega o mũndũ wĩra ũrĩa athukĩirwo gĩkatiba, na ũguo kũmoria matungatĩre mũingĩ na ũigĩrĩrĩki. Ndeto ĩno ya mũtongoria gũkorwo akĩingĩrĩra wĩra wene ndĩagĩrĩire, tondũ twagũthura gĩtĩ gĩaku nĩ ũbataire kũmenya boundaries. Umenye okorwo wĩ MCA, you should know your boundaries. Umenye wĩra waku, okorwo wĩ women umenye wĩra waku, okorwo wĩ MP umenye wĩra waku, na ũrute wĩra kũrĩa gũkwagĩrĩire. Ĩyo ti njega ona ndagĩka ona ĩmwe, ona ndĩngĩagĩrĩire, tondũ mũndũ na wĩra wake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkũingĩrĩra wĩra wa mũndũ ũngĩ rĩ, waku ũkũrutwo nũ? Hĩndĩ ĩrĩa tũrona andũ magĩkama na thara wene, mũndũ agĩthiĩ kũrũgama barabara gĩtinga igũrũ kuga atĩ nĩwe wakĩte bara ĩyo, mũndũ kugaga atĩ anga project ina nĩwe ũmĩrehete gũkũ Ndaragwa, na nĩ tũramenya project ciake already nĩ ibĩrĩte. Oho, gĩkundi kĩa aikari a Nyandarua maugĩte kũrĩ na atongoria marakama na thara wene ithenya-inĩ rĩa kũhinyia mawĩra marĩa mathukĩirwo na kũmerĩra atĩ maramamũrĩka na maitho merĩ. O mũtongoria nĩ arĩ wĩra wake, na nĩ tuonete kũrĩa guothe tũkoretwo tũkĩhĩtia, tondũ ũrakora MC arenda kũrũga wĩra wa MP, MP nake agakora nĩ arenda kũrũga wĩra wa gavana, ũgakora akorwo nĩ women rep araruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake, mũndũ nĩ arũgame position yake, na akorwo nĩ senator nĩ tũĩ wĩra wake nĩ oversight. Ona rĩrĩa tũrakana nĩ kwaga kũrutĩrwo wĩra, ona tũkiugaga ũrĩa twĩ nake nĩ mwega, nĩ araga kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake, tondũ ndarakocoa gavana, ndarakocoa ma MCA, we nĩ kwĩrorera na kũrekereria irio citũ cianangwo. Rĩu ũteti ũcio ũrahũrwo wa kũhũra thirikari rĩ, ndwagĩrĩire, nĩ tondũ ũcio ti ũteti, nĩ tondũ ũcio nĩ kwenda kũhũra thirikari, na nĩ tũrona kĩrĩa thirikari ĩtwĩkĩire. O mũndũ arute wĩra wake na mũndũ atige kũingĩrĩra wĩra wake, nĩguo waingĩrĩra wene rĩ ũhote kũruta waku. Koguo nĩ mũndũ atĩe wĩra wake, no korwo ndũrutĩte rĩ, tiga gũthiĩ gũtua matunda mũtĩ-inĩ wene. Mũndũ arute wĩra wake na akindĩrio wabici-inĩ yake. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ kũrĩa Gatũndũ kũrĩa mũingĩ wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria ũgai wa mĩgũnda na indo ciao nĩguo gwĩthemana na macira ma mĩgũnda na ũgai wa indo na mũndũ ahurũka. Mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Kamwangi wa Gĩcingũmi oho aigĩte ngucanio nini cia ũgai wa mĩgũnda no ituithanio wabici-inĩ cia macuhu matũũra-inĩ. Oigĩte macira maingĩ ma mĩgũnda marĩa marĩ magoti-inĩ matirĩ na ũritũ wa gũthikĩrĩrio nĩ acirithania amu marabatara andũ a bamĩrĩ kwĩiguithania. Mathĩna maingĩ megiĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Gatũndũ ya rũgongo marehetwo nĩ andũ kwaga gwĩka succession, kũrĩa andũ matamenyaga mũgũnda wakwa na title yakwa nĩ ĩno, na nĩ ũndũ wa ũguo ũgakora kwĩna mathĩna maingĩ ta ma boundaries, to boundary ndĩngĩ definwo, succession ĩtekĩtwo, kwĩna mathĩna ma mũndũ kwenda kũmenya nĩ ha ndĩrĩmaga, ũkona nĩ kũrĩ na ngucanio kũrĩa mũndũ arenda kũrĩha mahaha no nĩ arerwo ndakarĩme harĩa, nayo no ĩtuĩke ya gũtuithĩkanio mũno makĩria angĩkorwo andũ no metĩkĩre gwĩka succession. Igoti-inĩ maita maingĩ no twage kuona kĩhonia kĩa macira ma mĩgũnda, gĩtũmi nĩ tondũ igoti no rĩkorwo rĩtakũmenya ũrĩa mũikaranagia mũciĩ, na nĩkĩo macira maya tũ encourageaga tũhũthĩre ũhoro wa ADR ta mediation ona gũthiĩ gũikara na cibũ kwaranĩria mbere ya andũ marehete macira macio igoti-inĩ. Twarũrũke kũrĩa Ũkabi-inĩ kũrĩa maabitha borithi mwena wa Bisil kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marathuthuria njũragano ĩrĩa ĩratũngirie mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 66 arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Ole Polos. Kũrerĩkana mũtumia ũcio aroragirwo na njĩra ya gũtemangwo na banga nyondo-inĩ na gĩthũri gĩake nĩ ekwĩrwo arĩa maracokire gwĩthara. Kũringana na arĩa maretĩkire mbu yake, maroiga arũme erĩ na arĩa gwĩthaĩte kana marethaĩte ũthiũ marambire gũtema mũirĩtu wake matanacoka gũtharĩkĩra mũtumia ũcio, na aikari maroria maobitha a borithi gũcararia na ekwĩrwo acio nĩguo maherithio kũringana na watho. Jirani yote akakuja hapa tikakuta wadui wameshatenda mambo yao maofu yao, na akakimbia akaenda. Tikakuta mama ameaga, mtoto yake amekatwa mkono, najaribu kupeleka hospitali. Sasa ule mama ameenda kakufia pale kwa hospitali, sasa kapeleka moshari. Na huyu mama ni mama mpola ambaye hakuwa na story mingi. Ni mama ambaye alikuwa anajishughulisha na mambo yake, hataki kitu ya mtu, ni mtu mpole, ana story mingi na watu. Kwa hivyo tunashangaa ni kwa nini haya yamempata, kwa sababu ni mama ambaye hakutaka hata shughuli ya mtu yoyote. Alikuwa yeye mwenyewe anajikalisha peke yake, ni aliachwa na mzee, na hii imesikitisha sana. Mama mkubwa kabisa na hangefaa kukufa mapema hivyo, ambaye kifo si halali. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa tũginotana. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie gĩthaka kĩa Rariak kũrĩa Laikipia ithũĩro ndũrakoma nĩ ngero iria maratũngio nĩ njogu iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao oro mũthenya. Marĩ na matũkũya maingĩ, aikari acio matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KWS nĩ kũgonderera wĩra-inĩ waruo. Maroiga rũgiri rwa thitima rũrĩa merĩga gwĩkĩrĩrwo nĩ rwathũkire na ũguo njogu icio ikauma gĩthaka-inĩ kĩu na njĩra ya raithi. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩathikĩrĩirie makaya mao. Mũingĩ wa matũra matiganĩte marĩa mathiũrũrũkĩirie mũtitũ wa Rariak kaunti-inĩ ya Laikipia ndũrona thayũ nĩ ngero ĩrĩa maratũngio nĩ rũru rwa njogu iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao. Njogu ici nĩ tũrenda kũmenya nĩ ciaũ nĩgetha tũmenye kũrĩa tũngĩthiĩ, nĩgetha mũrĩa mwene njogu icio atwĩre ũrĩa tũrĩkaga cioka gũtũthũkĩria mĩgũnda, nĩ tondũ nĩ tũnyarirĩtwo ihinda inene mũno, tũtũraga tũrĩraga mĩaka na mĩaka, no ũmũthĩ nĩ twarega twauga tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũnyarirwo nĩ njogu, kaba tũgĩrwo tũthame okorwo tũrĩ kwa njogu nĩgetha nacio cigĩikare gwacio. Nyamũ ici rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩkire nĩ ciehera, rĩu njogu ici iraumĩra ona gũkĩra ũrĩa ciaumagĩra mbere. Kĩona kĩa mbere kĩrĩ mwena wa Wildlife nĩ matwĩrire njogu nĩ citũ, ũmũthĩ tũrenda matuonie njogu citũ twendie kana tũrĩe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, contractor ũcio wahetwo wĩra wa mwaki nĩ atwĩkĩrĩire betiri, atũtarĩrie nũ woire betiri. No njogu itũtũngĩtie hathara mũno, nĩ mũrakĩona ũrĩa ciĩkĩte, citũraga itũrĩagĩra gũkũ mĩmera itũ, gũtirĩ kĩndũ twendagia. Thĩna ũyũ ũtũmĩte matabania mũrũrũngano wa thayũ mwena wa Naiborom ward-inĩ ya Ormoran makĩenda thirikari ĩmathikĩrĩrie. Arĩmi gũkũ no hathara maratara amu irumia thĩ ici iramomora nginya makũmbĩ na ciaingĩra mũgũnda ũrĩ na matunda itingiuma itarĩkĩtie kũgetha. Sisi ni watu wanajifanyia kazi, lakini sasa tumekuwa turned into beggars. Tumekuwa watu wa kuombaomba, kwa sababu nikipanda ndizi yangu inakuja inabebwa, nikipanda mahindi inakuliwa, nikipanda maembe, nikipanda avocado inakuja inakula. Aya ya thitima tukuona tarĩ ngucio cia nguo twekĩrĩirwo, tondũ njogu ciũkaga ihĩtũkĩte nayo, nĩ tondũ rĩrĩa tũĩ njogu ũrĩa ithondekagĩrwo, waya ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo hook, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mwaki mũiganu, no ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Njogu hĩndĩ ĩrĩa ĩroka kũbunja thito ta iria ĩbunjĩte gũkũ rĩ, tũrarigwo ĩrabunja thito ĩno kweri ĩgĩethwo maĩ, na nĩ thito ĩrabunja, na nĩ tũĩ njogu nĩ iguaga thaha wa maĩ, koguo nĩ gũthiĩ kũrĩa kũrĩ na maĩ. Na mũngĩrorera gũkũ mĩgũnda-inĩ nĩ mũkuona ũrĩa cithũkangĩtie. Waya ĩno kuma haha gũthiĩ gũikũrũka o kĩanda, ndikama tũrathiĩ ĩtagwo ngandũ, Rĩu nĩ moke matuonie atĩrĩrĩ, njogu harĩa yagĩrĩirwo gũikara na mũndũ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmathondekera rũgiri rũrũ rwa thitima mbere ya njogu ici igerete ngero makĩria ona kana matacũkĩtie ikinya rĩngĩ. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Naiborom Ormoran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Peter Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo NEWS kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugĩcũacũa cũacũa round 1 wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria.